Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ watinda thayũ na kũndũ kũrĩa guothe watinda maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ wiki yaku ĩkoretwo ĩ njega. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ atĩ ona mweri wa Januari nĩ atũhete mbura. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ kĩrathimo kĩnene no gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ. No tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkenera mwaka ũyũ wa 2024. Wĩ mwega? Watinda atĩa? Kũrĩa watinda watinda kwĩna thayũ? Wiki yaku ĩkoretwo ĩ njega? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, kũrĩa tũconganaga mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nĩgetha tũkorwo tũkĩbanga nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha gũtigĩrĩra ũtũũro nĩ watuĩka gũkorwo ũkĩhũtha. Ũndũ ũmwe ũtũmaga ũtũũro ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhũtha nĩ gũkorwo ũgĩ face reality ya ũtũũro. Na rĩu kwĩbanga nĩwe ĩkũheaga mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩtũngana na maũndũ macio nĩgetha ũtũũro waku ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Tũkwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga nĩ wega kũhũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ. Tiga gwĩtĩkĩra kuona tabarĩra ya kwĩbanga wĩ iki. Hũrĩra arata aku thimũ ũmere nĩ twambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha maigue ũgĩ ũrĩa tũragayana nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria tondũ mwĩkũ wĩigire kĩmenyo ũmwe ndatũraga. Ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya. Ũngĩthiĩ fan page ĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Official, ĩyo nĩ fan page yakwa nĩ ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu. No ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube, Twitter, Instagram, IG na kũrĩa kũngĩ guothe, kũu guothe nĩ Kameme TV na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra nene. Nĩ tũkũheaga mweke wa gũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 22182. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtwandĩkĩra SMS nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe na ithuĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya. Angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana agakũrathima na mũtumia, ona kana hena mũndũ mũrabanga kũingĩra kĩhiko-inĩ nake, nĩ wega kwĩrora tabarĩra ya kwĩbanga twĩ hamwe tũrĩ ithuothe nĩgetha tũhĩganie nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩnorana na maũndũ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tabarĩra ya kwĩbanga nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima. Nĩkĩ? Maita maingĩ njugaga gũkũ gwa Kameme mũthenya wa Saturday nĩ tũrĩ tabarĩra ya ciana, ũrĩa ciana ciĩkaga maũndũ macio, cikaria maũndũ mao. Rĩu nayo kwĩbanga nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima nĩgetha mahote kwĩyaria, kwĩitũrũra maũndũ marĩa mothe maragerera nĩgetha tũkorwo tũkĩmatara na njĩra njega. Koguo angĩkorwo hena mwana ũrerorera, nĩ abatiĩ kũheo rũtha nĩgetha athiĩ akeigĩrĩre nĩ tondũ rũciũ nĩ agathiĩ thukuru na ithuĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe. Maũndũ macio mothe ũkoragwo ũgĩteithĩrĩrio nĩ atarani. Niĩ naniĩ hetwo oro kawĩra oro kanini tu ga kũria ciũria na ningĩ ona gũgũbanga nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega. Ndiramenya kana wĩ hau chamu, ndũikarĩte wega kĩmũhuko na nĩ ũrenda tũkũbange kĩmũhuko. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tuoka nĩgetha tũkũbange kĩmũhuko nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega. Na tugaga mbeca ici tũrahe mũndũ ũrenda kwambĩrĩria kabiacara especially on January. Wĩ hau ũguo rĩngĩ ũnaigua kĩmũhuko nĩ ũthiĩte thĩ na nĩ tũkwenda tũgũikie mbere. Rĩu wĩna mweke wa gwĩka ũguo kũgeria mũnyaka waku. Kuga ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda na ũtageragia aigaga ũndũ ũcio ndũngĩhoteteka. Ũrabatara gwĩka oro ũndũ mũhũthũ tu woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ kwa paybill, wathiĩ gwa paybill nĩ yakĩrĩtwo hau screen-inĩ yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩmĩrũmĩrĩra wega na nĩ njũĩ nĩ ngũgũthomera tũgĩcokereria nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Rũmĩrĩra mũtaratara ũcio wĩ hau ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra njega. 155571 ũngĩrora nĩ tũcenjetie nĩ tũcenjetie kĩndũ gĩtagwo till number o rĩngĩ nĩ 155175 account nĩ wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay nĩgetha tũkũhe ciringi 300,000. Kwĩna mbeca tũkũnengera haha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kĩo twacenjia tiru nĩgetha mũndũ ũcio ugaga ndarĩaga agĩe na mweke wa kũgeria mũnyaka wake nĩgetha maũndũ make mathiĩ oro wega. Ũrabatara oro rĩngĩ kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 15 5571 account nĩ wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 wĩikare oro hau nĩ tondũ nĩgũkũhe ciringi 300,000 na kwĩna tũgũthiĩ tũgĩgũikagia mbere tũgĩgũikagia mbere nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Njĩtĩkĩrie tũgĩthiĩ na mbere twĩna ageni akwa arĩa mokĩte thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha moke matũtare na nĩ tũkenaga mũno. Being on a Sunday is a very busy day and most of you nĩ njũĩ mwĩna mĩhang'o mĩingĩ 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 ũguo na kuoneka nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Karibuni sana. Happy New Year. Mũtiũkĩte. Thank you. Hena mũndũ haha ũguo ũtaranarĩa hwaĩ. Thank you, karibuni sana. Pastor Sudu tũgeithie. Wow, ndĩrenda kũgeithia mwĩroreri witũ wa Kameme Kwĩbanga 2024 na ndĩretĩkia atĩ wĩ hau nĩgetha ũtũthikĩrĩrie na mataro marĩa mothe tũkwaria. Kwĩhoka gwakwa nĩ atĩ nĩ ũkũhota kũmekĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩgetha mũtũrĩre waku ũgacĩre 2024. Na tũrenda kuga atĩ nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo kũndũ gũkũ na Ngai atũrathime tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ĩno tondũ nĩ njũĩ kwĩna maũndũ mega me mbere itũ. Amen. Mwaka ũyũ nĩ ũracenjirie, ũraigua andũ nĩ matwatwe. Twatwa. Kana nĩ ũcenjetie? Aca, ndicenjetie. Andũ arĩa me kĩhiko kĩhiko-inĩ matuatue biũ. Na arĩa matarĩ kĩhiko-inĩ mweterere nginya mwathani akũhe mũthuri na mũtumia nĩgetha mũhote gũtuatua kũringana na ũrĩa watũheire ciĩga cia gũtuatua. Koguo andũ mathiĩ na mbere na gũtuatua. It is very important thĩinĩ wa marriage, and especially thaa ici tondũ kwĩna stress mũno. Ũhoro ũcio nĩ ũninaga stress ya mũthuri na mũtumia. Andũ makahiũkania kũhiũkania. Ĩĩ, biũ biũ. Mũgacoka mũgathiĩ gwetha mbeca, mũgetha Ngai, mũkarera ciana, maũndũ makagĩra. Balancing ĩyo nĩ very important. Yes. Why did you risk na ministry ĩ mbara nyingĩ ũguo? Nĩ tondũ most of the families mathĩna maingĩ manjagia ũhoro wa sex, na maũndũ macio nĩmo tũtarĩ tũtatarĩirio wega arĩa twatonyaga kĩhiko-inĩ. Twatonya kĩhiko-inĩ tũgĩkora ningĩ tũtirahota ũhoro ũyũ, no ũkĩrehe ngucanio nene mũno, na ũgakora andũ arĩa mena thĩna wa sex matirĩ na mũndũ mangĩhota gũthiĩ kwaria nake. Na koguo ũhoro ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wakwa tondũ nani ndarĩ victim ya maũndũ macio. Nĩ twacabire mũno na mũthuri wakwa ũhoro Koguo wa nawe wanagerera Sana. maũndũ macio? Ĩĩ, nĩkĩo wonaga ndĩ passionate ũhoro ũcio, tondũ ithuĩ tene tene itũ ya kũhonoka, ai, mwacemanagia mũthenya mũthenya ũrĩa mũkarathimwo nĩ pastor, mũthiĩ honeymoon. Gũtirĩ ũhoro wa gwĩkana before that. Koguo twathia twĩ ndongomothi. Rĩu nĩ kũgeria kũgeria pata potea, na mũtiramenya nĩkĩ mũreka. Na andũ arĩa macabaga mũno nĩ atumia. Na koguo ithuĩ rĩrĩa twagĩire na mentor na akĩhota gũtũruta, tũkĩanjia kũ invest in knowledge, hau nĩho ũtheri wa ũhoro wa sex wa watũtonyire twĩna mũthuri wakwa. Na nĩkĩo tũthiaga tũkĩrutanaga thĩinĩ wa seminars, tũkaruta teenagers na andũ arĩa matahikĩte ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka mũkio wao, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ mũkio, nĩgetha Ona wĩ mũhonoku. Ona wĩ mũhonoku, ũndũ ũcio wĩkĩtwo nĩ Ngai, na akorwo nĩ ihiko-inĩ, semina-inĩ, tũkaria ũhoro ũcio nĩgetha tũteithie andũ arĩa me kĩhiko-inĩ na arĩa matarĩ kĩhiko-inĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. So ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ witũ mũno na mũthuri wakwa. Social media-inĩ wĩtaga atĩa? Social media, Facebook ndĩtaga no twatwa Pastor Sue Munene. Facebook nayo, YouTube njĩtagwo Pastor Sue Munene. Ĩĩ, na namba yakwa ya thimũ, na ndũkahũrĩre thaa ici, nĩ 0712 265 746. Na ũngĩkorwo wĩna thĩna wothe wa mũkio, mũndũ wothe ũtokagia, atumia arĩa matokagia, ona wĩkwo nĩ mũthuri, ndũhotaga gũkinya mũthuri wĩ hau, mĩaka nĩ wakinyirie, nĩ waremirwo nĩ gwĩkana, kana ũkĩnyitwo nĩ gacukari, kana ũkĩnyitwo nĩ BP, kana ũkaremwo nĩ gũkia, nĩ tũhotaga gũthondeka mĩrimũ ĩyo na tũkahota gũgũteithia nĩgetha ũhote kũgĩa na mũkio wa kũhota gwĩka mũtumia waku, tondũ mũtumia wothe ũtekagwo nĩ mũthuri wake marakara mũno. Na ũhoro ũcio nĩ wandĩkĩtwo Bible-inĩ atĩ mũtumia wothe wĩkagwo nĩ mũthuri wake, it humbles a woman emotionally, nĩ kamaga mũtumia. Ĩĩ, koguo mũndũ wothe wĩna thĩna wa mũki, ũngĩkorwo na thĩna nĩ wekĩte masturbation, ũkanyonga manĩkĩ ũtekũmenya na kamũtĩ nĩ gakunderire, kana ũngĩkorwo na thĩna wa ndũkorwo ndũhota ũthiaga kamwe ũkanoga, wĩ mathĩna macio mothe nĩmo tũtungataga kuma Monday nginya Saturday. Thank you. Wĩra ũcio nĩguo ndutaga harĩa Kasarani ndĩra twĩna thibitarĩ hau. Aya, thank you. Kũratuĩka atumia arĩa matakoragwo magĩkenania na athuri nĩ makorwo makĩrũgarũga. Rĩu now I understand you. Sometimes nĩ nyonaga ũkĩrũga kaũndũ. Kĩrũgarũga kũ? Rĩu nĩ njona rĩu nĩ njikaraga nake mũno mũno, ngona rĩmwe nĩ arehire thĩna mũno. I understand. Rĩu ndigũcoka. Koguo nĩ lack of sex. Tũgeithie. Ah, mwĩroreri wa Kameme TV, ndakũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ na ndakũnyita ũgeni. Happy New Year, tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩbindi gitũ kĩa mbere mwaka ũyũ wa 2024. Njĩtagwo Tata Esi kana Esi wa Wiri harĩa YouTube channel. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia gũkĩgoca mwathani, na Facebook no Esi wa Wiri, TikTok no Esi wa Wiri, nĩ Instagram na ici ingĩ ugire na ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? IG. Icio ndirĩ, tondũ ndirĩ ndamenya bata wacio, no ingĩgakĩmenya nĩngaingĩra. Tũgũkũmenyithia. Mũkũmenyithia ii. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ niĩ ngwĩraga, ona twaikara haha na Pastor Sue, no nginya niĩ ngamũbingaga na point. Pastor Sue aiga kĩrĩa sex nĩ njega mũno kũrĩ andũ arĩa mahikanĩtie. Andũ meterere nginya mahikanie. Gakĩrĩ nĩ maandĩko. Nĩ mega, tũtirarega ĩ. Ĩ, na maandĩko no menye maandĩko nĩ Ngai watũheire vagina na penis. Waga gwĩka ũrĩa Ngai arauga, cira wĩ igũrũ. Rĩu Pastor Sue, tareke rĩu mũndũ wathe arie. Rĩu ĩ. Mũndũ eterere aheo mũthuri wake na mũtumia. Tũkue nĩ mũthiori? Ũi, twaga kũhika. Ndũngĩkua. Githĩ ndũkĩũĩ wĩra wakwa na thutha gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Aca, ĩ rĩrĩ, Pastor Sue, andũ arĩa ta ithuĩ twaimire ihiko-inĩ rĩ, na nĩ tũrabatara satisfaction ĩyo rĩ, tũbati twĩke atĩa na tũtigũra tũcambi tũrĩa endagia? Aca, reke ngwĩre, mũtumia wothe na mũtumia na atumia arĩa marathikĩrĩria nĩ moĩ mũtumia no aikare atarĩ sex. You redirect that energy to something. Tũrakĩrakara twaga sex Aca. na tũgaikara hakiri kĩambataga. Roho mũtheru nĩ atũheaga self control kwanza, we tondũ wĩ mũhonoku na ndĩ mũhonoku, nĩ wĩ tũkorwo na roho mũtheru. Ndirarega. Nĩwanyita? Nĩ tũingagĩra dating-inĩ. Ũkaingĩra dating-inĩ ya mũndũ, ũgĩciria tondũ nĩ kĩhiko kĩa mbere nĩ gĩabĩrire rĩ, ũgeciria wambia kĩngĩ rĩ, okay, nĩ gĩgũthiĩ na mbere. O haha tu njĩra-inĩ atĩ nĩ mũgũbanga gũikarania kana mũrĩ o dating-inĩ rĩ, ũgakĩhoywo. Na tondũ nawe nĩ ma Ũguo wahoya tiga gwĩkwa. Matiga gwĩkwo. Ah, okay, ndiga. Aca, ndangĩgũtiga. Nĩ njũĩ nĩ tũkũ-discuss In fact, mũndũ wothe ũgwĩkaga no chances yake ya gũgũtiga nĩ raithi mũno. Ĩni. Sawa. Amba tũgeithie, amba tũgeithie, amba tũgeithie. We ũrĩa gwĩka rĩ, ũgũthiĩ na mbere na gũkena o ũguo ũkenaga rĩ, we ũgũthiĩ na mbere na gũkena, we ndũkamake. Nĩ nyendete Pastor Sue mũno tondũ nĩ angenagia na ideas. Ndĩrona atĩrĩ, ndĩrona andũ maiga twĩna tata eciaragia makiga twĩna Pastor Sue ũguo. Na nĩ njũĩ single mothers arĩa me harĩa nĩ moĩ maũndũ marĩa ndĩrakĩaria. Okay, ndakwaithia mũno mwĩrori wa Kameme TV, ũikare hau ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkwarĩria. We tũkũhĩnga, tũtigũkũhoya ũrekeri tondũ nĩ tũgakũhĩngũra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nawe tũgũteithia hĩndĩ ĩngĩ kũgeithania. Nawe tũgũteithia ũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩra mataro maitũ na ndũgate gwaku. No na ithuĩ tũtarĩ athuri, Ngai nĩ egũtuonia tũgwĩka na mĩtũrĩre itũ, to ithuĩ tũtigũkua nĩ ng'aragu. Ngai nĩ arĩũkaga gũtũrora. Na Ngai atũmaga andũ. Na Ngai atũmaga andũ magokaga gũtũrora tũtanathinĩkana. Ndĩronire wandĩka waiga atĩ single mothers arĩa macokia ciana, Ngai arogocwo thukuru. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene mũno? Ũcio nĩ ũndũ wa Ngũgĩ, bata. Single mother tani ndĩna ciana ithatũ, ndĩna secondary na ĩngĩ ĩretwo anga junior, ndiramenyeretwo ndũ, na kangĩ karahingũraga ĩtagwo atĩ ĩno marathiĩ play group. Na play group nĩwe kana private karaingĩra na hakuhĩ na 40,000. Atĩ single mothers ũronaga magĩtwara ciana cukuru tondũ aiguaga Joyce Wanjirũ wa Mbui tau gĩakwa Simon Ngũgĩ Wanjikũ, ũgakĩigua ũkaigua, yani we were proud atĩ nĩ twa make it, tondũ kwĩna andũ maretereire kadiru ga athuri ao kaivane macokie ciana cukuru nginya ũmũthĩ itirĩ irathiĩ. Ithuĩ single mothers nĩ tũroragwo nĩ Ngai, ndanetĩkĩra tũconoke. Ciana citũ ci cukuru, na arĩa ona mũtatwarĩte ciana, ona arĩa mũkĩingĩte mũtatwarĩte ciana, Ngai witũ no No egũkũrora. egũka, But I was proud gũthiĩ macukuru maingĩ ngaigua, tondũ niĩ njaragia na atumia aingĩ, ũkaigua mũndũ aũrĩa akanjĩra, "Niĩ ndĩ single mother na nĩ ndacokia kana gakwa cukuru." Hĩndĩ ĩyo ndandĩka post ĩyo, message cihanaga o inbox, na ngĩkena mũno ngiuga kumbe twĩna single mothers maramenya ciana. Rĩu niĩ ingĩciria hĩndĩ ya na hau kabere rĩrĩa ndarĩ mũhiku, rĩngĩ gwakinyaga hĩndĩ ya gũcokia ciana cukuru nĩguo ngũgĩa stress gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa itararĩ hingu, tondũ ĩrĩa itararĩ hingu Ngai nĩ arahithagĩra Koguo thoni. ona ũkorwo wĩ single mother wĩ mũkenu gũkĩra rĩrĩa warĩ kĩhiko-inĩ. Yeah, tau ndĩ okay. Ũrĩ njũri kũrĩa nyuma. Aya, nĩ tũgũka hau ũguo. Gũtirĩ mũtũrĩre ũtarĩ mawega maguo. Twĩna Anita. Anita, ndũgĩtũgeithie nawe nĩgetha tũkĩmenye ũkĩhana atĩa. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Njĩtagwo Anita G na ndĩ mũtarani. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka na atumia me haha. Ndeto ndĩraigua mamũigĩire, ndeto iria magũmũrehera nĩ nyingĩ, na niĩ ngũgĩkorwo o hau ngĩarĩrĩria ũhoro wa sex, nĩ tondũ kinya ciana citũ rĩ, nĩ tũkwenda tũciĩrute ũhoro wa sex mũno, nĩgetha magĩkinya mĩaka ĩho mũndũ ndakageragie ta kũgeria, agakoragwo akĩmenya nĩ harĩ maumĩrĩra ma sex na bata wa ũndũ ũcio. Ĩĩ. Thank you, karibu sana. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ njũĩ twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie, na no gũkwagĩra nĩ tondũ nĩguo gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩagĩra. Nĩkĩo hĩndĩ twambĩrĩria na maũndũ mothe no mekwagĩra, tũgũthiĩ o tũkĩnoranaga na kuga maũndũ marĩa mothe tũraria haha ti kuga nĩ ithuĩ tũĩ maũndũ mothe mothe. Tumekaga nĩgetha ũkorwo twarĩrie, nĩgetha ũtũũro ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩagĩrĩra, nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. No nĩ wega ngũrikanie tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga, ndigwĩtĩkĩra wĩbange oro ũguo itekũnengera mbeca. Ũgwĩbanga ngĩkũnengagĩra mbeca. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu: woe thimũ yaku. Woya thimũ yaku, ũthiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 15 55 71. O rĩngĩ wĩ hau na rĩngĩ wĩna thĩna wa kĩmũhuko, rĩngĩ nĩ ũraigua ndũrĩ na kĩmũhuko, ndũikarĩte wega, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu. Ũkuoya namba yaku, ũkuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku, ũthiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 15 55, ũcoke ũrĩkĩrĩrie na 71. Account mwĩkĩre Kameme. Warĩkia gwĩkĩra Kameme, wĩkĩre ciringi 99, na warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. Kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000 na kwĩna ũngĩ ngũhe ciringi Ciringi 30,000 ciothe mbeca ici nengeretwo nĩgetha ngũnengere nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Wĩ hau ũguo na rĩngĩ nĩũrenda kwambĩrĩria biacara mwaka ũyũ na ndũrĩ na mbeca, wĩ hau ũguo rĩngĩ na ndũikarĩte wega kĩmũhuko na nĩũrenda kwambĩrĩria mwaka wega, na rĩngĩ ndũcoketie mwana thukuru na nĩũkwenda gũcokia mwana thukuru, rĩu ũmũthĩ nĩtũrakũbanga wega kaũndũ keho. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkwandĩka 155571 account rĩu wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Nĩtũcenjetie paybill nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we ugaga ndũrĩaga mbeca ũgĩe na mweke wa kwĩgĩra kĩndũ. Koguo ũmũthĩ we ugaga atĩ tiguo mũthenya waku, today is your day, nĩgetha tũgĩikie mbere nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgeria mũtaratara ũcio. Ngwĩraga mũtaratara ũcio nĩ gũikara ũkĩgeragia ũkĩgeragia ũkĩgeragia, na mbeca ici ngwĩraga angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie ciĩho ũtigane nacio, we ũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kwĩbanga nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. O rĩngĩ ũkũhũthĩra mũtaratara oro ũcio, ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 1570 5571. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio, nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Tũngĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga, nĩ wega twambĩrĩrie ona maybe on a sad note. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ mũndũ wĩtagwo Caro, your health coach, kana tata wa mũrĩo, na nĩ one of the panelist a kwĩbanga. Baba wao nĩ arĩkĩtie kũhurũka, Mr John Bosco Ng'ang'a, a kũrĩa itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ North, itũra rĩtagwo Matara. Na nĩ njũĩ inyuothe nĩ mũĩ Caro, na nĩ njũĩ Caro nĩ agĩkoragwo hamwe na ithuĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ atigĩtwo nĩ baba wao na tũrarĩ kuo mũnjĩ mũthenya wa ira, tũrarĩ memorial service mũthenya wa ira kũu ũguo, na baba wao tũkamũhurũkia mũthenya wa Wednesday kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ, kũndũ gwĩtagwo Matara. Ithuĩ ta famĩlĩ ya kwĩbanga nĩ tũkwenda kũheana ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ Caro na famĩlĩ yao na andũ ao othe nĩgetha metĩkĩre kũũmĩrĩria. Nĩ njũĩ you are doing the same, nĩgetha momĩrĩrie. Ũkuga atĩa, Pastor Sue? Tũkwenda kwĩra tata wa mũrĩo pole sana, no baba wanyu nĩ njũĩ nĩ aretĩkĩtie Ngai, na kwoguo harĩa arĩ e handũ hega. Ngai a comfort family ĩyo na mahe hinya kahinda-inĩ gaka ona makĩhurũkia baba wao. Tũkwenda kũmera mahoya maitũ na ngoro citũ na ũteithio witũ wĩ hamwe nao. Thank you. Eci. Ah, ningĩenda kũmĩrĩria Karo na ndĩmwĩre atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ ithuĩ no tũtinde tũgĩkwĩra ciugo na tũgĩkũmĩrĩria mũno, no ruo rwa mũndũ amenyaga we mwene, na tondũ andũ no twage kũ understand ruo rũrĩa ũragerera, na tũrĩ arata aku mũno, ona tũkwĩre nĩ ma atĩ nĩ tũĩ ruo rũrĩa ũragerera, no ngoro-inĩ yaku nĩ ũĩ ruo rũrĩa ũragerera. Ngai witũ nĩ arĩũkaga gũkũrora tondũ nĩ ahotaga kũhonia nguraro, arokũhonia nguraro iria ũgurarĩte ngoro. Tunakupenda sana na may your dad rest in peace. Thank you, thank you. Anita, nĩ ũkuga kaũndũ? Ĩĩ, Karo nĩ ngũmwĩra ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi kĩa Ngai, na ithenya-inĩ rĩa baba wanyu Ngai nĩ arũgamĩte, nĩwe ũrĩũkaga kũmũrora hĩndĩ ĩrĩa mwaigua mũinamĩte. Ngai arĩkoragwo ithenya-inĩ rĩu rĩa baba wanyu, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mwaigua mwahwerereka Ngai nĩ arĩmũroraga. Koguo ngũmwĩra Ngai amũhe thayũ na tũreke baba witũ akome thayũ. Ngai amũhe tu kĩhurũko kĩega na mũtikaigua morĩtwo nĩ hinya. Ngai arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa baba wanyu. Ĩĩ. Thank you. No tũgũthiĩ na mbere na kwena ndũmĩrĩri, na nĩ njũĩ nĩ ona ithuĩ othe we are aware atĩ onake Madam Liz Wanyoike ararĩ part ĩmwe wa family ya kwĩbanga na nĩ arokaga. No tũkwenda ona ithuĩ kũheana ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ family ya Liz Wanyoike ũrĩa ũkahurũkio mũthenya wa Tuesday. No ngwenda kuoya mweke ũyũ kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ andũ metagwo mũthuri wĩtagwo Stephen Nguo wa Wawerũ wa kũndũ gwĩtagwo Matathia kũrĩa gwitũ mũciĩ gĩcagi. Ithe wa Mary tũrathoma nake kanitha kũrĩa AIC gwitũ gĩcagi, na nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Mary na Mwĩhaki twathomaga nao thukuru, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family yothe ya Stephen Wawerũ Nguo kũrĩa mwena wa Matathi, na tũgakorwo tũkĩmũhurukia mũthenya wa Thursday. Mwĩtĩkĩre kũigua mũmĩrĩirie na njĩra njega. Nĩ ngwenda kwendithĩria kũhona kwa naihenya kwĩ mũndũ wĩtagwo Peter Karitei. PK Karitei tũrutaga nake wĩra gũkũ, na Peter Karitei nĩ arwarĩte kũgũrũ, nĩ erĩga gũkorwo akĩgĩa na ka accident, na nĩ njũĩ nĩ akoretwo na ruo rũnene mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhonia, na ena nĩ arebanga nĩ tondũ wa gũthiĩ surgery, na agĩthiĩ surgery na nĩ aragĩbatara mbeca nyingĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũmũteithĩrĩria. We wĩ hau ũngĩenda kwarĩria Peter Karitei na wĩ fan wake, namba ya Peter Karitei nĩ 0724 566 384. O rĩngĩ 0724 566 384. Wĩtĩkĩre kwanĩria hamwe nake na rĩngĩ no ũkĩrũgame nake nĩgetha onake ihinda-inĩ rĩrĩ tũmwendithĩrie kuona kwa naihenya nĩgetha acokererie wĩra na tũhote kũruta wĩra. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩrĩ mega. Januari ĩno nĩ yakorwo ĩna maũndũ maingĩ mũno. But all in all, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Macio mothe no maitũ na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ makĩagĩraga, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Twĩtĩkĩrie nyambĩrĩrie na rĩrĩ. Ningĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maracaka ihinda rĩrĩ Januari, tondũ nĩ ũkĩiguĩte airĩtu macokete kũragĩrwo Airbnb. Ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na ĩcĩ nĩ ũrĩ wathiĩ Airbnb? Ĩĩ, nĩ thiĩte Airbnb. Ĩni. Angĩkorwo gĩtũmi gĩtũmaga ngwende nĩ ũhoro waku wa kwaragia ma. Ĩni. Nĩ ũrĩ wathiĩ? Si ni mwaka ya kuambiana ukweli. Ĩĩ. Nĩ ndĩ ndathiĩ Ĩĩ. Airbnb. Na ũgakenera kuo? Ĩĩ. Rĩu Na ti tene. Ĩĩ. Nĩ Dithemba. Ndĩrarĩ kuo na ciana ciakwa. Tondũ meciria maku kũrĩa megũteng'erete. Nĩ ndĩrarĩ Airbnb kũrĩa Mombatha na ciana ciakwa. Gĩtũmi niĩ ndĩika no thiĩ Mombatha na njethe lodging na ngome. No mũndũ wĩna ciana nĩ wendaga gĩtĩo o kĩrĩa ũraimĩte nakĩo mũciĩ, we na ciana ciaku mũgaikare. Airbnb nĩ nyũmba njega mũno mũno ya gũikarwo, tondũ difference ĩrĩa ĩkoragwo ho no gũkorwo wĩ away from home. Rĩu twakinya kũu, ithuĩ twathire tũkĩingĩra supermarket, tũkĩgũra indo iria tũrĩhũthagĩra. Tatarĩria mũciari wĩ gĩcagi araigua Airbnb, tondũ njũĩ mami ndoĩ Airbnb nĩ kĩ, nĩ ta kĩ? Airbnb nĩ rĩrĩ, ndiũĩ kiugo kĩu BNB kĩmanicaga atĩa ona niĩ, no nĩ njũĩ nĩ nyũmba ĩtarĩ na ũtiganu na kũrĩa ũikaraga gwaku, tondũ gwaku nĩ kũrĩ TV, nĩ kũrĩ kitchen, nĩ kũrĩ ũrĩrĩ, nĩ kũrĩ bathroom. Nĩ nyũmba o ta ĩyo yoyagwo nĩ andũ ithenya rĩa gũthiĩ gũkomaga lodging. Wanyita, ithenya rĩa gũkomaga lodging rĩ, ĩkorwo nĩ nyũmba, tondũ itikoragwo nginya handũ horu, to nyingĩ ta ikoragwo flat-inĩ cia andũ, mũndũ akĩte maploti make, kũrĩ na andũ maraikara nyũmba imwe ikoywo nĩ andũ angĩ. Tondũ niĩ no ngombore nyũmba gũkũ na ndĩmĩtue Airbnb. So nyũmba ĩyo ndatua Airbnb rĩ, nĩ kamũciĩ ũngĩthiĩ ũkahurũke wĩ kũraihu. Kamũciĩ gaka kena kahiũ, kena gĩciko, kena thuburia, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ũtiganu wa mũciĩ ũyũ na kũrĩa we wĩikaraga nĩ gũkorwo we ũthiĩte vacation. So nyũmba ĩno nĩ ĩrarĩ nyũmba njega tene, hĩndĩ ĩrĩa andũ maroya kanya ga gũthiĩ kũhurũka, tondũ ona nĩ makĩrĩ na yakĩrĩ ta hideout, atĩ rĩu ndĩkĩrĩ Airbnb na nĩ njĩkĩte ga shopping na ndĩna mũndũ wakwa kũrĩa rĩ, to nginya mũndũ wothe atinde akĩmenya ndĩ handũ fulani, tondũ no tũthiĩ na tũikare thikũ 3 na tũtikanaime. Rĩu ĩgarũrũkĩte ĩgatuĩka nyũmba ya njũragano. Thaa ici mũndũ aigua kiugo Airbnb, mũndũ andũmĩire ka message andĩkĩirwo nĩ kanda akerwo, "Can we meet for a coffee?" Amwe ndio uniue. Andũ makĩrĩ na guoya mũno na nyũmba icio, no ti nyũmba ĩna thĩna. Tene ngũgĩ andũ nĩ macemanagia nginya lodging. He athuri makua mũno rasti ya kũrũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ makarĩa ndawa cia gwĩkĩra mandacũ, magakoma na hiki, magakua. Marakuagĩra kũ? O lodging. Mananga marakuagĩra mĩciĩ yao. Aca. Nĩ matirakuagĩra lodging. Very true. So rĩu anga ningĩ ta kũgarũrũkĩte na wahiki magakome hungry mũno ya mbeca, tondũ andũ nĩ marenda kũiganana, atĩ ndona pastor Sue arathiĩ na gĩkari kĩnene na niĩ ngamera tondũ nĩ mũrata wakwa tũtibatiĩ gũkorwo tũranĩtwo nake. So andũ makenda gũkorwo na maica matarenda gũthiĩ ngarama yamo. Andũ magacoka magakorwo nĩ manyoteire kwendwo mũno. Ngũgĩ ona tũkĩroraga rĩngĩ andũ maraiga nĩ mbeca, andũ nĩ manyoteire kwendwo mũno. Okorwo nĩ mũirĩtu rĩngĩ rika rĩake nĩ rĩhikire rĩothe, koguo mũndũ ũyũ kĩrĩa abatarĩte no kwendwo. Acemania na mũndũ ona kana nĩ Mũnigeria, kana nĩ Mũethiopia, kana nĩ Mũgiriama, we ndarĩ na thĩna. Bata wa Bata nĩ mũndũ ũcio kwendwo. abatarĩte kwendwo, na kwendwo ti mehia, kwendwo ti mehia. Rĩu hĩndĩ ĩno ekwendwo-inĩ, hĩndĩ ĩno areciria nĩ kwendwo arendwo, agagĩcemania na mũragani thĩinĩ wa nyũmba ya BNB na agĩtwarwo Airbnb. We nĩoĩ Airbnb nĩho andũ arĩa tũbatiĩ gũkenera mwendo wakwa twĩ very private. Rĩu agagĩcemania na mũragani thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ. No airĩtu kwĩna andũ marambũrĩ makiuga, "Wanawake mfanye kazi." No kona mũirĩtu ũcio e wĩra ũngĩ nĩ mũrutwo, to ũcio ũratinangirio rwecabu nĩ mũrutwo. Koguo mũndũ ũcio no arathomaga na arathomithio nĩ aciari ake, na ti kuga aciari ake nĩ kũremwo maremetwo nĩ kũmwenda, no mũirĩtu ũyũ nĩ anguruĩte na nyondo ciake igakũra, nakĩo kĩga gĩake no arahũra atĩ nĩ kĩrabatara gũkomwo nakĩo, na nĩ akinyĩte stage ya kwendwo. Na tondũ kwendwo ti kũũru, agagĩcemania na mũndũ. Na andũ nĩ mendete kũ-date online mũno. Rĩngĩ ndĩramataragĩria ngamera niĩ gũtirĩ dating site itaingĩrĩte, ndaingĩrĩte ciothe. Amba ũnyitĩrĩre hau ũguo. Rĩu nĩ ũka gũtwĩra ũhoro ũcio wĩ dating site, na nĩ tũgũka tũ expand nĩgetha rĩrĩ tũhote kũkwarĩrĩria, tondũ andũ aingĩ mũno na arĩa mahutĩtio no atumia maragerera maũndũ maya, na nĩnjũĩ tũka kũ discuss na njĩra ĩyo. Na mwĩroreri, tigũtinya ndĩragũtinia nĩ tondũ no tũthiĩte oro wega. Na hĩndĩ twambirie tabara ya kwĩbanga, twĩna Pastor Sue Munene, twĩna Ese wa Wiri na Anita G, tũngĩthiĩ na mbere tũkĩarĩria hihi mwĩgariũrĩre wa mũtumia, mũtumia abatiĩ kwĩgariũra atĩa 2024. Maũndũ macio mothe mũraigua nĩmo marahutia mũtumia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na maita maingĩ. Kaingĩ gũtuĩkaga mũtumia ahutio, thĩ yothe nĩ yahutio, tondũ barabara ciathũka nĩ mũtumia, thibitarĩ yathũka nĩ mũtumia, maũndũ mothe. Na nĩkĩo tuoka nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria. No tũgĩthiĩ na mbere tũkĩarĩria, nĩ wega ngũririkanie atĩ no ndĩrathiĩ na mbere na gũbanga nĩgetha mwaka ũyũ ũkorwo wĩ mũbange. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu nĩgetha ngũikie mbere, nĩgetha mwaka ũyũ ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩkwagĩrĩra. Ngũikie mbeca, ngũhe mbeca nĩgetha wambĩrĩrie mwaka. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu, woe namba yaku, ũthiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 15 51 55 71. Warĩkia gwĩka ũguo, wĩkĩre okay. Ũrabatara gũthiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, ũkwandĩka 15 55 71, wĩkĩre account, wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo, wĩkĩre okay. Warĩkia gwĩkĩra okay, ngĩcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, nĩ ndĩroka nĩgetha ngũhe mbeca ciringi 30,000, ciringi 300,000, na ciothe nĩ ciĩkĩtwo thĩinĩ wa screen ĩyo yaku. Twĩtĩkĩre twambe twĩkĩre hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Ũrerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa, ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Dimension. You got me in another dimension. Jumatatu #AfroMonday, hashtag Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Rege Kaboom. Wa kana #TBTThursday. Naguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku. Kamna kinini ki. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra na ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ na njĩra njega. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Tũrathiĩ na mbere na kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitane hamwe na ithuĩ, tũrathiĩ na mbere kũtũkĩria ũhoro wĩgiĩ mwĩgarũrĩre wa mũtumia. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwaria thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga no tũrakũbanga. Tugaga to kwaria gũkũhe ndeto no nginya wĩbange kĩmũhuko. Na we ũrebanga kĩmũhuko tũkũheaga mweke wa kũgeria mũnyaka waku kũhetũkĩra gũthiĩ kũrĩa kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa ũgathiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkandĩka 155571, warĩkia ũgekĩra account name, ũgekĩra Kameme, ũgekĩra ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo ũgekĩra okay nĩgetha ngũnengere mbeca ciaku ũkorwo wĩ nacio na maũndũ maku makorwo me mega. Koguo geria mũtaratara nĩ ũrĩa rĩakwa rĩa mũico nĩgetha nyambe heane mbeca cia mbere nĩgetha ũkorwo wĩ nacio. Ũrabatara kũhũthĩra mũtaratara ũcio. Na kwĩna andũ maigaga ĩhĩ, inyuĩ andũ a TV, inyuĩ andũ a radio, wĩra wanyu no kũhũrĩra. Angĩkorwo we ndwĩtĩkĩtie ciĩho, tigana nacio nĩgetha ndũkanaige nĩ wahĩngwo nĩ mũndũ. No we wĩ hau na nĩ ũrenda mbeca, ĩtĩkĩra kũhũthĩra mũtaratara ũcio nĩgetha njũke ngũnengere mbeca na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Njĩtĩkĩria tũgĩthiĩ na mbere ndambũre andũ maigana ũna arĩa maratwĩrorera. Pithon wa Nderi wĩ kũrĩa mwena wa Roko Twendi, nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera. Thank you so much, asante sana. Na ũgeithie Grace mwĩkuu mwena wa Roko Twendi, thank you. Gĩto mechanic wĩ kuu mwena wa kaunti ya Murang'a, thank you. Karanja tũgeithĩrie atongoria acio nĩ Joseph Mwathi Thuo, chairman wa ACK Kĩhoya. Thank you, God bless you so much, asante sana. Samu Ndung'u wĩ kũrĩa mwena wa Naroko, thank you. Na ngĩũka Chamu araiga tũrore sound, ngwĩciria Chamu no arora. Thank you so much. Etagwo Elias Gĩthenya, ndakuona mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Njari Bebo wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, thank you. Maureen wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, thank you. Na ndĩkĩrĩrie na Irene wa Tumaini Traders wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a oro nake, thank you. Ngura wa Thĩka, ndakuona mĩtambo-inĩ mũno na arĩa othe maratwĩrorera no ngũthiĩ na mbere kũngĩthoma message ciaku. And finally, engineer Njogu ngĩthĩrie Weche na Wahome me kũrĩa mwena wa county ya Murang'a na arĩa othe maratwĩra maratwĩrorera mũno. Mũndũ ũtagwo John wĩ kũrĩa mwena wa Kĩmende, thank you. Arĩa othe maratwandĩkĩra na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthoma message yaku tondũ ũrathiĩ na mbere tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga. Already ndĩrakwĩra ndĩrakũhe mbeca chama, ĩkorwo mbeca ciĩkuo njĩra nyambe heane nĩgetha mũndũ ũcio akorwo akĩmenya. Njĩtĩkĩria nguthũke kũrĩa mwena wa Facebook, thiĩ kũndũ gwĩtagwo Kameme TV Kenya nĩgetha ndambũre andũ arĩa maratũhe twĩra kũhetũkĩra mĩtambo ya Kameme TV Kenya. Hena mũndũ ũtagwo wa Mũindũri wa Mũindũri wĩ mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Tabe Mihari, thank you, nĩ ũkorwo ĩkĩte mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ ũtagwo Joseph Shege, thank you, asante sana. Martin Mwathi, ndakuona mĩtambo-inĩ mũno na arĩa othe maratwandĩkĩra tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera kũhetũkĩra Facebook live, angĩkorwo nĩ ũratwĩtũkĩra kũhetũkĩra YouTube, share the video, share the video, share the video nĩgetha tũhutie mĩtwe ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Hena mũndũ ũtagwo Lawrence Ng'ang'arichwe kũrĩa mwena wa Gaf, nĩ aratwĩrorera mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũtagwo Mwangi Kabiora, thank you. Ann Kirago, thank you. Anita Lucy, thank you. Mũndũ ũngĩ ũratwĩrora etagwo John Maina wa Mũmbui wa mbarĩ ya Eso, na nĩ ngwenda ku apologize John Maina Mũmbui wa Eso. Ndiokire mathiko ma your brother on Tuesday, ndiarĩ hakuhĩ, ndarĩ kũndũ kũnene mũno. Na nĩ ngoro yakwa nĩ njiguaga ndiahotire gũka, no nĩ njũĩ nĩ kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciakwa na mũno makĩria hutie ndegwa na mũndũ ũgwĩtwo AC, they are my good friends. Poleni sana, nĩ njũĩ Ngai arĩ o hamwe na inyuĩ. Rĩu njĩtĩkĩria heane mbeca nĩgetha twambe tũtimũre mũndũ ũmwe nĩgetha aigue wega. Na twahe mbeca mũndũ woire thimũ yake athiĩ kwa Mpesa, athiĩ kwa Mpesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩka 15 5571 account name, ekĩra Kameme, ekĩra ciringi 99. Njĩtĩkĩrie nyambe heane mbeca cia mbere. Hena mwanake wĩ haha ũrandora cha mũndũ ũyũ arecia kana nĩwe ngũhe gũkũ studio, ke tuone kana no kuma harĩa. Stephen Kang'ethe. Yes. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno hwainĩ. Mwaka no ũrarũgirie wega? Ĩĩ, o wega ta wega. Na mũtumia ndanora? Angĩkorwo ndanora ũcokie ngatho. Ekũgũra no ndirakiuga nĩ ekũgũra. Ĩĩ. Ĩĩ, ndangĩona okorwo ndangĩũra ndĩ na kĩndũ. Na kore wĩna mbeca akĩrĩ cio ndĩrenda gũgũthinga haha ũguo. Atĩ? Ndĩrenda kwamba gũgũthika 30,000 haha ĩ. Ai, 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 thaa icio. Wĩ mũciĩ nĩ wĩinũkĩte? Ĩĩ, nĩ hĩndĩ ndĩrainũka ona ndikinyĩte. Mũhũrĩre thimũ mwĩre ndũgakore gĩtheri nyũmba. Gĩitwo. Gĩitwo, ĩ gĩtigaitwo no kĩheo nĩ imba. Nĩ imba arĩage. Ĩĩ, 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 Congratulations 30,000 tondũ wa Dumu na Roto. Thank you very much, thank you very much, Kwĩbanga. Asante sana, thank you. Cietagwo Stephen Kang'ethe, nĩ mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 30,000. Na tikuga mbeca nĩ ndanina, ndĩna ingĩ 300,000 ndĩroka kũheana oro rĩu. Ah, na ũngĩrora thĩinĩ wa screen yaku nĩ hekĩrĩtwo mũtaratara ũcio. Woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkwandĩka 15 55 71, account wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. Na warĩkia gwĩkĩra okay, wĩkĩre okay nĩgetha njũke ngũnengere mbeca. Nĩ tondũ waguo mbere tũcokete kwĩ eci, tondũ nĩ njũĩ no ngũmũhe mweke ũngĩ wa gũthiĩ na mbere na gũtarĩria rĩ, we nĩ ũiguĩte ũhoro wĩgiĩ Airbnb, Anita? What is your take about it? Nĩ ndĩciguĩte, na toguo ĩciuga nĩ nyũmba njega mũno cia andũ gũthiĩ kũhurũka na hĩndĩ ĩrĩa mũrenda privacy. No ũguo gũkĩte ũhoro wa ũragani rĩ, niĩ he ũndũ ingĩarĩria ciana citũ cia airĩtu, ndĩmere atĩrĩrĩ, kwendwo nĩ kwega, ona kwendana nĩ kwega, no ũtanamba gũteng'era gũthiĩ kũingĩra handũ private na mũndũ, ambai mũkorwo mũkĩcemanĩria icemanĩrio-inĩ public. No monanagĩre hoteli-inĩ, no monanagĩre kũndũ ũramenya gũtirĩ ngero ũngĩgererwo kuo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwehingĩra nyũmba, wehingĩra na mũndũ stranger, na nĩ twerwo nyũmba icio ciĩna tũhiũ, ciĩna indo ciĩna indo cia riko, koguo nĩ mũgũthecana na andũ meke atĩa, moke moragane. Koguo nĩ marathũkia rĩtwa rĩa BNB. Airbnb ti atĩ nĩ njũru, nĩ njega mũno, no ũrĩa ingiuga rĩ, ũtanathiĩ kũingĩra kanyũmba kau ga kwĩhingĩra rĩ, korwo tu na mũndũ ũcio nĩ mũyaine wega, nĩ mũmenyamenyete, at least ona mũngĩkorwo mũndĩtĩte kuma mĩeri 6 rĩ, at least nĩ ũrakorwo ũkĩmenya mũndũ ũcio wega na ũru wake. O ta ithuĩ ũguo tũkorwo na thu, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no anjĩke ũru ũũ, na he ũru atangĩkinyĩrĩra, he wega wake njũĩ na he ũru itoĩ. Koguo andũ nĩ memenyerere mũno, especially ciana citũ cia airĩtu. Ũndũ ũngĩ ngũmera, okay, nĩ tũrauga atĩ nĩ mbeca mena bata nacio mũno, no he kaũndũ ingĩra atumia atĩrĩrĩ, we empower our children, to empower ciana citũ cia airĩtu, nĩ tondũ mũtumia busy, ona time ya gũthiĩ BNB icio o ũguo rĩ, ndangĩthiĩ. Haya, o ũrĩa wa empower kairĩtu kau gatuĩka atĩ ke busy, kena mawĩra, ona ũyũ ũrakandĩti nĩ arakahe gĩtĩo, gatirathiĩ nĩ ũndũ wa after mbeca, karathiĩ nĩ ũndũ wa wendo. Na angĩkorwo nĩ wendo rĩ, nĩwona gatingĩteng'era kwamba gũthiĩ ũrĩrĩ, gakwamba gũteng'era kũnacha wendo ũcio wake, makorwo makĩmenya wendo nĩ kuga atĩa, nĩ tondũ e hau nĩ ũndũ wa wendo. Koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga aciari ithuĩ tũrarera, nĩ tũ empower ciana citũ, tũgakorwo tũkĩmenya mwana akiuma cukuru hena ũndũ ũngĩ areka, hena ũndũ ũngĩ areka, na still tũkorwo tũkĩarĩria ciana citũ na kũgeria kũreka mamenye ũhoro wa Airbnb nĩ kuga atĩa na private houses nĩ kuga atĩa. Ĩĩ, tũgerie kũmarĩria ti wega kũingagĩra handũ na mũndũ ũtoĩ. Okay. Yes. Pastor Sue, nĩ ũgwĩciria ciana citũ nĩ irateng'era mũno, magekora thĩinĩ wa maũndũ magakora nĩ kũhĩtanire? Ona ni ndĩrenda gũcokera o ciugo icio tata ese auga. NB A A Airbnb. B Nĩ weka ũtarĩ wathiĩ? Ĩ, nĩ thiaga. Oh. Ĩ, nĩ tũtaciĩtaga ũguo, nĩ njega mũno. Otoguo tata ese auga, no rĩu ciana ici citũ, ũguo ũguo mũtarani auga rĩ, Anita. Anita, nĩ nĩ irarehe thĩna, tondũ mwana ũyũ nĩ aroneka he kĩndũ araga. Number one, nĩ wega mũno mwagĩa ũrata na mũndũ, menyithia mũndũ ũngĩ ũhoro ũyũ wa kũgĩa ũrata na mũndũ mũrũme, atĩ mũkaiga ũrata wanyu wĩ private, ti wega, tondũ twahota gũkwĩra kaũndũ, wahota kũnyonia mũndũ ũcio, ngwĩre, "Ĩ, nĩ akwĩrire nĩ mũrwaru, nĩ akwĩrire nĩ e mũtumia, ĩ nĩ akwĩrire nĩ oragĩte girlfriend yake." So ũhoro ũcio wa kũhitha mũndũ, mũndũ ndahithagwo. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akwendete, o toguo Anita auga, cemaniai handũ open, thiĩi Arboretum, thiĩi City Park, tondũ andũ arĩa maroragwo nĩ andũ arĩa me Nairobi. Thiĩi handũ open, wambere ũmenye mũndũ ũyũ ahana atĩa, no ti gũtonyio karumu tũgeciria wĩ mũthuri na mũtumia, kamoka kũhurũka na ũkĩte gwĩka atĩa, gũcurotwa, ũkĩte slaughter house. Koguo airĩtu, no nginya ona ithuĩ tũkorwo na sense. Na reke ngwĩre, gũtirĩ mũtumia ũragagwo atekũmenya. Mũtumia e intuition ya gũkwĩra hapana, na nĩ ũiguaga kaguoya, ũkaigua guoya na ũkaigua thithi, no tũkaigino nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩrĩirwo. No ũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtũrĩre ũngĩhota kũrĩhwo na mbia. Na koguo rĩ, mbere ya ũthiĩte gũtaganyũra magũrũ na gwĩkwo rĩ, ndwambĩre ũmenye mũndũ ũyũ nĩkĩ akuĩte, tondũ rĩu ĩ waga kũmenya mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũtakũĩ gũtirĩ ndangĩkũiguĩra tha, tondũ mũtirĩ na emotional connection, gũkũraga nĩ raithi mũno. So ũndũ wa mbere, have a friend ũngĩhota kwĩra, onakorwo nĩ andũ atatũ, no kamwĩra atĩrĩrĩ, wona ndakũflash maita matatũ, ũmenye ndĩ in danger. No kera mũndũ wĩha. Mundu ni endaga kwira, no nginya wire mundu umwe kana andu eri, nigetha peradventure maundu mangicenjia ri, tondu uramenya mundu uyu ndona wona ndagu flash maita matatu, umenye am in danger. Ukiona kaba witue ni kora ureka atia uragutha. Lakini sasa wasichana wetu wataki kuongea, marenda maikarie kaundu gaka nigetha matu surprise. Undu ungi urarehe thina Matu-surprise-age na maundu na manene. Undu ungi uracũngĩrĩria mũno nĩ ũhoro ũyũ tata esi auga, ũhoro wa social media. There is a lot of fakeness, gũkopia ni kũpaste, gũkopia na gũpaste, na ndũramenya mũndũ ũyũ arutĩte mbeca kũ. Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya andũ aingĩ mũno nĩ matonyete ũhoro wa maũndũ ma ũngoma, Illuminati, devil worshiping, eh? Andũ mathiĩte kũndũ kũu nĩ marenda mbia, nĩ metĩtio andũ thakame ya mũtumia, thakame ya mũthuri. Why would you be a victim atĩ nĩ ũndũ wa mbia, eh? So ũhoro ũyũ wa kũingĩranaga na mũndũ nginya mũgakinya atĩ handũ no mũkomanie, ũndũ ũcio ti mwega. So wĩ mũirĩtu nĩ wega mũno ũkamenya, ũka make sure kũrĩa ũrathiĩ he mũndũ ũĩ. Na ithuĩ atumia cia andũ arĩa tũrarĩra ciana citũ, ke tũmere maũndũ maya na tũtige kũmahitha, tondũ ũhoro wa ciana kũragwo ti atĩ tondũ atumia matiaragia. Nawe ũkorwo na matũ ma kwĩrwo no ũgathikĩrĩria na andũ aya moragĩtwo matuĩke example kũrĩ ithuĩ, atĩ ũndũ ũyũ wekĩka kwĩ ng'ania no wĩkĩke kũrĩ niĩ. Na koguo airĩtu, mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, mwana wa mũirĩtu nĩ very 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 vulnerable, ti ta mũndũ mũrũme. Ningĩ arũme mwĩ hinya, mũndũ mũrũme angĩkũnyita akĩa hinya, ndũngĩhota kwĩruta moko-inĩ make. Na ũndũ ũngĩ itarĩ ndanyita nginya ũmũthĩ, nginya tondũ nĩ twĩkaga counseling, ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa andũ aya makoragwo na maroho ma ngoma. Mũndũ ũrenda kũraga na mũndũ ũrĩpanaga, immediately atonyia mũtĩ na ũkohoragĩra, you're not able to fight him again. Nĩ ta kũ initiate and those who are, yes, mukagang'ana na mundu, mukagang'ana na mundu, muka wona atonyia muti uhoragira tarĩ kĩrĩa nginya ũgakoparĩte, ũkarigwo what has happened, tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ wiki. Na koguo no nginya tũmenye mũtũrĩre waku nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo ta gũthika mwana, gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo ta gũthika mwana. Na koguo wĩ hau wĩ mũirĩtu, nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku wĩna bata mũno gũkĩra mbia. No tige gũkobia andũ atĩ wona mũndũ mwathomaga nake nĩ aratwara ngari, nĩ athire Dubai, nawe ũrenda gwetha kĩmũndũ atĩ nĩgetha gĩgũ sponsor na ũgĩtuonie ũtũme mbica. Maũndũ macio mothe nĩ fake. Do you know how many people maposaga mena ngari nene mũno, na ngari ĩyo nĩ ya rũni, tiga nĩkĩo ĩtandĩkĩtwo na hau thutha, eh? Car loaned, na ararĩha mĩaka 5 tondũ he ũrĩa ĩbangĩte. No ũrona to the result, ũrenda kuona, you are seeing the end result, no ndũramenya process ya mũndũ ũcio kĩrĩa ĩgakinya hau nĩgetha agĩe kĩndũ kĩu ekire atĩa. Na koguo please, airĩtu aitũ, much more tondũ nĩ tũrenda mũtũrĩre mwega, twĩgumbe wega, twĩkĩre mawigi mega, twĩgumbe, tũkorwo twĩ, please, not at the expense ya mũtũrĩre waku, because wona wa mesi na thaa ici na wanjie rĩu ona wanjie gũtũmĩra nginya family planning, nĩ mwanjirie gũtũmĩra mĩbira nĩ twarũkire, rĩu wanjie kwĩrehera nginya mĩrimũ, wanjie gwĩkaga abortion. Koguo mathara ma sex before marriage nĩ maingĩ mũno ona gũkĩra atĩ tamu tamu ĩyo ũrathiĩ gwĩkwo. Ningĩ mũndũ ũyũ no tamũĩ rĩ, nĩ ndũĩ nĩ tamu tamu yake, and you are not emotionally karĩ ũmaraya, tondũ mũmaraya nĩ wokaga bora tu upanue, atonye, aite, athiĩ. Ladies, can you respect yourself, Why are you so desperate for love? Onakorwo mũtumia ombirwo endagwo, ti ningĩ ti mũndũ wothe ona ũtoĩ atĩ mũndũ wothe akwĩra nĩ akwendete, wĩ mũthaka, nĩ watonya box. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete ruo mũno gwĩ aciari na family members, na ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũninwo biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Okay, good, good. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kwaria ũhoro wĩgiĩ Airbnb rĩ, nĩ wĩtĩkĩtie ona andũ arĩa mena Airbnb nĩ mabatiĩ gwĩkĩra mĩtaratara? Na tondũ ũraigua nginya andũ aya maraingĩra Airbnb, ona ageria gwethwo, ndaramenya kana aigire atĩ ndanetĩkĩra kũ register, ndaneka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Hihi he maũndũ mangĩka nĩgetha at least mamenyage nĩ andũ arĩkũ me thĩinĩ wa rumu? Okay, ũndũ wa mbere, Ngũgĩ, nĩ kũrĩ Airbnb cia andũ me mĩtaratara mĩega mũno. Na kũrĩ o ta ũrĩa ũigua thoko nĩ ĩrĩ o mũndũ ũmwe ũthũkagia thoko ĩyo. Ta rĩu kũrĩa ndarĩ, ndũngĩingĩra ũtarĩ kĩbandĩ na ũregister andũ arĩa othe woka nao na nĩ harĩ we. Koguo identity ya mũndũ nĩyo yonanagia ũyũ nũ. Ũngĩona kũndũ gũtaretio kĩbandĩ, mũndũ ũcio nake mwene wĩra ũcio nĩ mũndũ mũkoroku nĩ mbeca na mũndũ ũtarabatara mũtũrĩre wa Thank you. mũndũ ũcio. Ũngĩona mũndũ ũtaretia handũ kĩbandĩ, nĩ mũndũ mũkoroku mũno. Ah, ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ rĩu eheria mbeca, he kĩndũ kĩngĩ airĩtu makompetita nakĩo: mũzinga, bedsitter na human hair. Indo icio ithatũ. Atĩ ndũĩ? Atĩ? Mzinga. Mzinga Mzinga nĩ nĩ? kĩĩ? Nĩ kĩĩ kĩu tata Esi? Mzinga nĩ rĩnĩ nĩ gĩcohi kĩhoi. Oh, nĩ Ĩĩ, njohi. Nĩ njohi. Kĩho. Oh. We nĩ njũĩ ndĩrĩ wakĩona Pastor Sue. Wanaigua Nĩndakĩona. nginya Ĩĩ. makĩhũrwo thimũ. Eh. Atĩ mũcinga. Ĩĩ. Ũigua oria kuna mzinga okorwo kwĩna mzinga mũirĩtu ũcio nowe sacrifice gwĩka maũndũ marĩa mothe areka tondũ kwĩna mzinga. Wa mbere nginya ciana citũ nĩ cingĩrĩire ũrevi igĩciria, yani igĩciria nĩ maũndũ ma gwĩkenia, igakoraga hĩndĩ ĩyo akenete mũno. Kwĩragwo wĩingĩ wa ũndũ wothe no thĩna harĩ we, tondũ hĩndĩ ĩyo akenete mũno nĩguo atĩrĩmenya sex ti ya kũhavĩrwo anywhere. Good. Hĩndĩ ĩyo aerĩrwo human hair na nĩ aronete ũrĩa ũngĩ nayo. Na erwo Human nĩ hair nĩ wigi. Ĩĩ, nĩ wigi cimagũraga. Okay. Agacoka airĩtu nĩ mendete gũikara bed sitter. Tene ndahũraga nguo handũ hetagwo kahũa kahũa cukari, airĩtu acio university maikara hau mũno. So maikaraga maica ma mũteng'eranio ma atĩ niĩ tio niĩ ng'ania na human hair ku mũndũ ũcio no arare ngũgĩ akĩendia ũtukũ na mũthenya. Ũndũ ũngĩ, ũndũ wa njũraga no nĩ ũthiĩte deep gũkĩra nginya ũrĩa tũngĩciria. Inyuĩ mũrona Airbnb juzi anga nĩ haha Migori anga Kisumu kũrarĩ na news ya mũirĩtu ũrarugagĩra boyfriend yake irio na baba wao e kitchen nja, mamariko marĩa tokagĩrwo nja. We enja nĩ kũruga araruga ainamĩrĩire, kũraima mũndũ from nowhere aramũgũtha banga wa mũtwe, aramũtinũkania banga ũmwe tu, ũramũtinũkania kĩongo. Acio maraigua nĩkĩ aikarire ũguo mũno, maraima kũmũrora nĩkĩ marakorire mũtwe wake hau nja. So ũhoro wa njũragano ũrĩa wĩkuo rĩu nĩ ũkĩrĩte mĩhaka, na ũhoro wa waganu ũrĩa wĩkuo, andũ magĩcia atĩ sex rĩu kwaca ci Airbnb. Ndũyũ ũndũ wonete we ũtathiĩte Mombatha public beach nginya wĩna ciana ũgaconoka, tondũ beach boy kwaca matigũraga, magũraga tweng tweng, gatigũragwo. Andũ arĩa maraima gũkũ mathiĩ vacation kũrĩ nĩ tũika nĩ andũ nĩ kũhũta mahũtĩte nĩ sex. Nĩ ng'aragu ya Kana nĩ mũthemba kana nĩ kĩĩ? Nĩ ta ng'aragu ĩkũ ya mũthemba. Ũrakora mũirĩtu aima gũkũ nĩ mũirĩtu mũthaka mũno, athiĩ Mombatha beach-inĩ erwo nĩ mũndũ kanguonie Gũtubĩra. Gũtubĩra. Andũ aya tũmĩndũrũme tũu tũkoragwo kũrĩa iria-inĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo nakĩo thĩinĩ no thuruarĩ cigoiko ihana kĩbaruni aitĩra maĩ-inĩ kĩikagio ũkĩũmbaga ta mbũmbũĩ mũndũ ũcio nawe tondũ nĩ ũkĩũĩ we nawe nĩ ũkĩũĩ ndũtubĩra. Ĩĩ. Na nguo ta ici ndaihu na nguo cia kanitha ũgakĩaũra tũkuo twaku tuothe ũkaingĩra maĩ-inĩ harĩ hariku na stranger ũgathiĩ. Niĩ ndameroragĩra ũguo, yani sex ĩrahavwo nginya wĩna ciana ũkamaka ũkaiga nĩ njehererie ciana ciakwa mwena ũrĩkũ, ona matiretigĩra. Niĩ ona ndagĩcemania na thurarĩ ya mũndũ maĩ-inĩ ngĩra Nĩ Ngai. arutirwo. Rĩu ũgũkĩaga kũrutwo nĩkĩ ũkũingĩra nayo maĩ-inĩ the first place yake? So ũgakoraga nĩ ta kwĩna ng'aragu ya sex ya mũthemba fulani ĩgwĩte thĩinĩ wa andũ, kana nĩ ta waganu ũrarĩ handũ ũhingĩrĩtwo ũhingũrĩirwo, tondũ ũrakora thaa ici ũrĩa andũ ũngĩaiguire atĩ nginya no have sex na mũndũ nĩ waiguaga thoni. Kwanza rĩu airĩtu a thikũ ici nĩo maramĩ demand, nĩwe ũra demand. Ndĩronire ũngĩ ndũmĩirwo screenshot cia message arabeg mũndũrũme gũkoma nake, we arabeg mũndũrũme na ti atĩ ona nĩ single mother, to mũkiugaga nĩ ithuĩ ithuĩ na Ngai nĩ atũhonoketie tũtikoragwo na ng'aragu ya mũthemba. Inyuĩ nĩ mwĩbangaga. Nĩ Mwekĩtwo nĩ mũĩ sex. Nĩ tũĩ. Na no mebangaga, Pastor Sudi. No twĩbangaga na kũu no ũyũ nĩ mũka wa mũndũ. Ngai witũ nĩokaga gũtũrora na ritho rĩa tha. Ũyũ nĩ mũka wa mũndũ. Ĩĩ. Arabeg mũndũrũme ũngĩ sex. Rĩu ngarigwo atĩrĩ, nĩ arigwo atĩrĩ, ekarĩ ithuĩ tũtamenyete bata wa sex gũkũ atĩ nĩ ũraikara ũkabeg mũndũrũme na biũ we nĩ ũkĩhikĩte, tondũ ũrakora nginya nyũmba nĩ ndika andũ nĩ kũigania mataraigania kana nĩ exaggerating ya atĩrĩrĩ. Okay, mũndũ mahikania na mũtumia wake mĩaka 10 mĩthiru rĩ, ũrĩa mahikanie magĩka sex rĩ, thaa ici nĩ kumĩrĩte maũndũ maingĩ mũno ta marĩa twaragia ũhoro wa tũstairo, kwĩna kagui, kwĩna kĩ, na akamenya niĩ ndiũria mũthuri ũhoro wa kagui tondũ tũtũrĩte twĩkanĩte kanyenje ngwetha mũndũ ũngĩ wa gũthiĩ kũgeria story ĩyo nake. Nĩ njũrĩ tũgũka njĩtĩkĩria rĩrĩ, njĩtĩkĩria nĩ njũrĩ tũgũka hau ũguo nĩgetha tũmenye nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha rĩrĩ andũ makenerere kĩhiko na matige kuma nja ya kĩhiko. No nĩ ngwenda tũhutie rĩrĩ, hena ũgũrũki ũngĩ umĩte nĩ ndiũĩ kana nĩ mũwĩiguĩte, ũhoro wĩgiĩ atumia gũkomwo nao na thutha. I have done stories, I have seen messages atĩ arũme angĩ mareyumĩria hĩndĩ ĩrĩa mwĩna mũtumia waku thĩinĩ wa gĩtanda-inĩ, ũgabocaga mũtumia waku gũkoma na thutha nĩgetha ũkene kũringana na ũrĩa nĩ njũĩ nĩ tũkwarĩria ũhoro ũcio, nĩgetha na nĩ njĩra ya kuona mũtumia ũngĩ andĩkĩte ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ nĩ tũkũhutia ũhoro ũcio tũgĩthiĩ na mbere. No njĩtĩkĩria ngũririkanie we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrora tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga, tũtitĩkagĩra wĩbange oro ũguo. Ngwĩraga gũkũ nokuo ũngĩigua ũhoro wa ma, ũheo ũhoro na njĩra njega. No ũnyite, no ũnyite, no ũnyite, no ũnyite. Andũ aya kũmona gũthiĩ mawabici-inĩ mao no nginya ũmbuku nĩgetha ũmarĩhe, no me haha for free nĩgetha magũtare ũgĩe na ũhoro ũcio. Angĩkorwo ndwarĩirie mũndũ nĩ ũhĩtĩtie, angĩkorwo ndũciĩte, share the video. We ũratuona online, share the video, share the video nĩgetha ũhoro ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra na ũkinyanĩrio na ũkinyanĩrio. Na niĩ njĩke atĩa? Na niĩ ngũhe mbeca. We ũkuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 15 55 71 account wikire kameme wikire ciringi 99 warikia uguo wikire okay. Ndĩrenda kwenda ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. We ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 15 55 71 account wikire kameme wikire ciringi 99 nĩgũka kũheana mbeca tũgĩthiĩ na mbere. Anita, we nĩũiguĩte ũhoro ũcio wĩgiĩ athuri athuri meho make maretua nĩ njĩra mahĩtia. Have you heard that? Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩkuo mũno na ũrathiĩ na mbere mũno. No number one, ona athuri magĩũkaga atĩ nĩ marahĩtia njĩra, hena atumia magĩte kamũrimũ keho, reke ndĩgete kamũrimũ. O ũguo waigua tũkĩrwo atĩ atumia ahiku nĩ marauma nja ya kĩhiko rĩ, nĩ ũrakora mũtumia rĩ, nĩoĩ gũthiĩ gũkoma na nja nĩ mahĩtia, gũthiĩ gũkorwo na mũndũrũme ũngĩ nĩ mahĩtia. Rĩu mageciria atĩrĩrĩ, ingiumaga na nja ngahũthĩrwo na thutha, mũndũrũme akanjĩka na thutha, ona ndacoka gwakwa ndirĩona ta hĩtĩirie mũthuri wakwa, tondũ na gũkũ mbere ti Ti kũhutie. No rĩu icio no maids, no ũrĩa mũndũ eyaragĩria, nĩ ũrenda kũhĩtia no wĩtuage ti kũhĩtia ndĩrahĩtia, nĩ wega ndĩreka atĩa ndĩreka. Nao arũme rĩ, hena kaũndũ gokĩrĩte mũno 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 mũno, na nĩndakoretwo nako handũ ndĩrarĩ, atĩ arũme nĩ maraigua kaingĩ ndaria na arũme ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, no menya tũmenyeranire mũno kĩhiko-inĩ na atumia aya, na ũmenye rĩu nĩ agĩciarĩte koguo nĩ aramĩte, na hau thutha ndũĩ no ha virgin. Koguo rĩu in the process ya kuga nĩ ha virgin rĩ, rĩu ũgakora athuri aingĩ nao maumagara na gũkũ nja nĩ mararanĩria mũno, makerana twĩkaga twĩkaga, ta thiĩ ũgerie na hau thutha wĩigue ũkũigua kaũndũ ũtarĩ waigua. Koguo rĩu ũgakora oka nyũmba nĩ arageria kũgeria, nĩ arenda kũgeria na mũtumia wake. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ araigua thoni gũthiĩ kwenda mũndũrũme ũngĩ, gũtigatuĩke nĩ aroga kuma mwena ũyũ athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu akamenya atĩrĩrĩ, ũyũ ndahikirie tondũ ti ũndũ mũnene angĩnjĩka rĩ, ũyũ nowe ngũgeria. O ũrĩa ndamũgariũra no kũgariũrĩka. Ũrĩa ngũmũgariũra noguo aragariũrĩka rĩ, ũyũ nĩwe ngũgeria. Kaũndũ kau njiguire na haha thutha atĩ to hatihutagio nĩ ha virgin rĩ, ũyũ nowe ngũhutia ngerie. Rĩu nao atumia rĩ, nĩ marahĩtia. Mũtumia nĩ ũbatiĩ kũmenya thogora waku, nĩ ũbatiĩ kũmenya ũrĩa Ngai akũmbire, nĩ ũbatiĩ kũmenya Ngai ekĩrire ciĩga cia mbere na agĩkĩra na thutha. O kĩga nĩ kĩrĩ wĩra wakĩo. Koguo ona mũndũ akĩenda gũka gũgũthogotha na thutha, ũkamũririkanagia atĩrĩrĩ, ndĩ mũtumia na Ngai nĩ anyũmbĩire ciĩga ciakwa ti na thutha. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu wetĩkĩra ningĩ mũndũ akũingagĩre na thutha, nĩ wambia gũthũkia mwĩrĩ waku. Tondũ nĩ ũrĩkoraga nĩ kũrĩ ma nĩ kũrĩ consequences cia ũndũ o wothe. Ũkoraga rĩu kinya ona no wambie kũgĩa mĩrimũ, infections, tondũ rĩu nĩwona arũme aya mekaga atumia na gũkũ thutha rĩ, maraingĩra na thutha, hihi agacoka agoka na mbere. Woya gĩko kĩrĩa kĩa na thutha, githĩ na thutha ti njĩra ya kĩoro, woya gĩko kĩu wakĩingĩria njĩra-inĩ ya mũtumia ya ũciari, koguo wareherera nginya mũtumia mĩrimũ ĩtaramenyeka ũrĩa ĩhana. Koguo atumia mũrũgame na mũrũgamo wanyu. Wona mũndũ akĩenda gũkwĩra ũguo, ũkamũririkanagia, ũkamwĩra niĩ onokorwo ndĩ kĩhiko-inĩ ũguo tiguo kwagĩrĩire, na ũngĩona ũguo nĩguo ũgũthiĩ na mbere rĩ, ndeto ici nĩ ikwenda ciĩke atĩa, Ciarĩrĩrio. Ciarĩrĩrio. Nao atumia mũtige kũheneka atĩ mũthuri wana kũu nja, we mũtumia ũrenda kũgĩthiĩ nja ya kĩhiko, atĩ tiga kũheneka atĩ niĩ ndĩkũhang'agĩra na thutha, we wainũka mbere nĩ kwa mũthuri waku, thutha nĩ gwakwa. Kũu no kũhenio ũrahenio, nĩ tondũ mwĩrĩ waku after wekĩrwo maũndũ macio mothe, mwĩrĩ waku we nĩwe ũgũtigwo na ruo. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũrathiĩ kwagana na ũgeka ũũ na ũgeka ũũ, no hĩndĩ ĩrĩa ũkarwara wanĩkagwo ũkĩanũragwo, nĩguo ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndahĩtagĩria mwĩrĩ wakwa. Hau nĩho ũkamenyaga nĩma nĩ niĩ ndehĩtagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakoma harĩa nja wanĩkagwo, arĩa wekaga ta rĩu ũkoraga mũtumia, atumia kaingĩ nja makiuma nja ya kĩhiko makoragwo kũ revenge, kwĩrĩhĩria. Na njũragia atumia atĩrĩrĩ, wathiĩ kwĩrĩhĩria kĩ na mwĩrĩ waku? Ndũngĩrĩhĩria na mwĩrĩ waku tondũ ũkũrwara. Mũthuri ũcio athiĩ kwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wake, arĩgũtigaga hau toro akaumagara. Koguo mũtumia o wothe angĩkorwo nĩ ũĩ ma nĩ kũrĩ Ngai, tiga gwĩtĩkĩra njĩra yaku ya na thutha ĩhũthĩke na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Pastor Sue, nĩ njĩrĩga gũtũngana na story ĩno, it's very serious, yes. Kũndũ tũnganĩte nayo. Mũtumia ũhũthĩrĩtwo nginya akambia kũhũthĩra diaper nĩ mũthuri. Mũthuri amwanũrĩte amwenjerete nĩ tarĩ kĩndũ arenjera hau thĩinĩ. Nginya akambia kũhũthĩra diaper. Ũguo ũraria nĩ ma, na waganu ũcio wĩ kuo, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩracũngĩrĩria ngũgĩ nĩ internet. Andũ nĩ mara watch pornography. They are consuming a lot of pornography. Mũndũ ũgakora auma 8 hours kana 7 hours akĩ watch pornography. Rĩrĩa wabindi meciria maku na ũhoro wa pornography, no nginya ũthiĩ wĩke practical, na practical gũtwarĩra ũ mũtumia waku. Noguo Anita auga nĩ wega mũno tũmenyere, tondũ njĩra ya kĩoro ti njĩra ya, ti njĩra ya gũtonyio mũtĩ kuma na thutha, niguo tondu he maso Ngai ekirire hau na nĩ etinagia mai. We nĩũĩ wathi kĩoro hũrũ nĩ gwĩ kĩndũ gĩtinagia iyo sphincter muscle ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ĩthondekanagwo, na ĩngĩthondekwo, it is not something that is atĩ ĩngĩthondekwo ĩcokie ũrĩa yarĩ. Nĩ ta ritho. With all the technology muthungu enayo, gutiri mundu urira invent eye transplant, and I want you to think about that, tondu ritho rĩaku nĩ very complicated na gutiri kindu kĩ hinya ta ritho. Ritho rĩhana itina. Ũngĩthũkio itina, reke ngwĩre, ũgũtũra na thĩna wĩ mũtumia. Ati in the name aranjĩra ndaga kũmũhe na thutha atĩ nĩ egũthi na nja, ndathi na nja. It is enough reason ya gũtigana. Ona Bible kiugĩte thĩinĩ wa First Corinthians, na mũthome tondũ tugaga verses na mũtithomaga, First Corinthians 6 verse 9, Bible yugĩte mũndũ wothe ũpracticaga maũndũ maya, fornication, agako adultery, homosexuality, sodomites. Sodomites nĩ andũ arĩa mekanaga na thutha. Bible yugĩte no one will inherit the kingdom of God. Na reke ngwĩre, kwĩna mũtũrĩre ũngĩ tũratũra, to ũyũ wa gwĩkana na itina na to ũyũ wa gwĩkwo na vagina. There is another life after this life, na nĩ tũthikĩte andũ, andũ nĩ makuĩte, na nĩ tũĩ tũtiratũra gũkũ tene na tene. Ngai ũrĩa wakũheire vagina na agĩkũhe mũtĩ nĩ augĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra nau na ihinda rĩrĩkũ. Ndamwĩra na ma, andũ aitũ, to tũkinyĩte handũ tũrenda kwĩrwo maũndũ marĩa maratũkenia. Ndĩramwĩra ũũ, wĩ mũtumia, kava wanĩrĩre nginya wĩre nyina na ithe, uge ũyũ mũthuri wakwa nĩ aranjĩka na itina, ũmũcambithie nĩgetha kĩũndũ kĩu kiume. Akorwo ndekũhota, nĩ athiĩ ageke andũ arĩa marenda kũmũhe itina na kũu nja, no ndũgathũkĩrio itina rĩaku nĩ mũthuri agĩkwanũra, tondũ reke ngwĩre, wona sphincter muscle ĩyo yona yathũkio, my dear, ũgũtũra na pampers, ũrĩmĩaga kwĩmĩra kuma mai, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia nĩ ũrauma mai. Ningĩ kwĩna discharge tũraruta na gũkũ mbere, wĩna period. Rĩu ũkũrora na kũ atĩ in the name nĩ ũretigĩra mũthuri atĩ ndakaume na nja? Kwanza mũndũ ũragwĩka na itina nĩ mũndũ umĩte na nja, ekire ũ akĩmenya itina nĩ rĩega na nothing else nĩ ku watch pornography. Na pornography, ndanamwĩra maita maingĩ, pornography is not real. Ndiũĩ nũ ũkamwĩra, ndiũĩ nũ ũkamwĩra, na ngĩmwĩra biũ biũ, mũthi BBC, he mũtumia ũkoragwo hau wĩtagwo Mia Khalif. She was one of the best porn stars. Nĩ nyaugĩte wega akĩ interview Mia Khalifa, akauga atĩrĩrĩ, atĩ arĩ porn star, ka video kamwe matĩkaga one month, 2 months, ka video kanini gũkamake, tondũ no nginya methece cindano adrenaline nĩgetha makorwo they are not themselves. Koguo kĩrĩa ũrawatch ũgĩciria nĩ real, it is not real, and there is a lot of camera tricks. These things are not real. Koguo andũ nĩ marathi masturbation sites kwanza rĩu, kwanza madildos rĩu maihũrĩte, vibrators kwanza kwĩnayo ndĩronire ĩrendio atĩ wewe kũu nĩ gũthũku. Haya, ningĩ itina nĩ tũkĩte rĩu, nĩ twanjĩtie gwĩkwo na itina. Rĩu nĩ tũrongana, yani andũ mahana tarĩ ũguo ũguo tata eci arauga nĩ ta maroho maumĩte kuma marine spirit makaririswo to the people, nginya honoki, nginya hunjia, andũ othe twĩ hamwe. Ndiũĩ nĩkĩ tũtarenda kũigana na vagina na penis. Please, ndamũthaitha, tiganai gwĩkana na itina. Ĩka mũtumia waku na vagina na he mũrĩo. Nĩkĩ rĩu mũretha na gũkũ itina nĩkũ na nĩguo kwĩ mai? Eh? Ucoke ningĩ ũcoke ũtonye ũguo ũguo Anita arauga, ũcoke ũtonye na gũkũ mbere, mũtumia akagĩa na thĩna nginya wa fallopian, na nĩkĩo ũrona kwĩna infertility. Ona ndonete mũrutĩte research atĩ infertility nĩ ingĩhĩte mũno Kenya among the men and among the women. Nĩkĩ maũndũ mamwe tũreka na twĩna meciria mega ma kũmenya ũndũ ũrĩa tũreka ti mwega? Please, wĩ mũtumia, ndũgetĩkĩre gwĩkwo na itina. Ũrũge kwanza, ũngĩigua tahĩtia, ũrũge biũ, no mũtige, no mwĩre hapana. Jana ulifanya hivyo, leo umefanya, leo mimi sikukubalishi, tondu we ndara we nĩ ũramwĩka na itina, we ndarathũka itina rĩake, rĩaku nĩ arathũkia wewe. Thank you, Pastor Sue. Ndũgetĩkĩre gwĩkwo na itina. Nĩ njũĩ Pastor Sue nĩ ararakanio nĩ ũhoro ũcio. Ĩ, ũhoro ũcio ti mwega. So painful. It's so By the way, painful. mũrori wakwa, tũgũndĩiga Pastor Sue nĩgetha tũthiĩ break rĩ. You know, you can imagine mũtumia ũcio, tondũ niĩ ndĩratũnganie nake atĩ athiĩ kũgũra diapers. It's very Tondũ mũthuri painful. wake nĩamũhũthĩrĩte na Na nĩwona, akamwĩkĩra guoya. Akamwĩkĩra guoya, agathuka nginya mũndũ ũcio ndangĩhota kwarĩria. That is so painful. No maũndũ tũrathiĩ tũgĩtĩkagia na tũkĩonaga ũguo, na no marathiĩ magĩũkaga thĩinĩ wa ihiko, na nĩ njũĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ tũkwamba gũkundĩra gĩkombe kĩa maĩ, no tũgĩkundĩra gĩkombe kĩa maĩ nĩ kwĩna mũndũ gũka kwe ciringi 300,000 ngĩcokereria. Ah, wĩtĩkĩre kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 15 55 71, account nĩ wĩkĩre Kameme. Warĩkia gwĩkĩra Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. O rĩngĩ ũrathiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 15 55 71, account nĩ wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Ndĩrenda kwamba gũthiĩ break, ũhe ndagĩka oro nini tũcambe tũkunde gĩkombe kĩa maĩ. Tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere, tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩ, tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ deal dolls, no tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ nĩ atĩa tũngĩka kĩhiko gitũ gĩthiĩ na mbere. No tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Mũtikwambũra mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Identify yourself. Oya oya, mzito, eh? Hey, wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana, like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare, Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kũtũkĩria maũndũ maya, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩhota kũmaigua. Na gĩtũmi gĩa tabara ya kwĩbanga nĩ kwarĩria mũndũ ũcio. Can you imagine, kwĩna mũndũ ũragerera maũndũ macio no ndangĩona mbeca cia gũthiĩ kuona mũtarani? Nĩkĩo tũmũheaga mweke ũguo. Rĩu koguo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, andũ makaiga ta tũrathiĩ extreme. We wĩ sawa, ikara wĩ sawa. No kwĩna mũndũ ũragerera ruo ta rũu thaa ici, na kwĩna mũndũ kũgera maũndũ macio mothe, nĩgetha tũteithie society, nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria. Ndakwĩra ngĩcokeria, kwĩna mũndũ ngwe ciringi 300,000 oro rĩu. Nĩcio rĩu nĩrĩo rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia, nĩgetha heane ciringi 300,000. Ũndũ ũrĩa ũroya thimũ yake, oya thimũ yake, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill andĩke 15 55 71, account ĩmwe ekĩre Kameme, ekĩre ciringi 99, na arĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ekĩre okay. O rĩngĩ athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill, andĩke 15 55, account name ekĩre Kameme, ekĩre ciringi 99, na arĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ekĩre okay. Na arĩkia gwĩkĩra okay, hatarĩ nganja, maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Tũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩbanga, na nĩtũracokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ kwenda gũtambũra andũ arĩa maratwĩrorera. Kwĩna mũndũ wĩtagwo Jane wa kũrĩa Mũrang'a, wa insurance, thank you nĩ kũigĩte mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Hena mũndũ wĩtagwo Thauti yakwa nĩ rora chamu, mĩrore Thauti ka nĩ rora chamu niangaririe. Mũndũ tagwo wa Mũgo wa Karinge nĩ aratwĩrora mũno kũrĩa mwena wa Ruiru, thank you. Smart, thank you. Smart, Sharp Property, thank you. Wĩ kũrĩa mwena wa Charles kuma mwena wa Gatũndũ Kairi Village, thank you. Njeri wa Gathuri wĩ kũrĩa mwena wa Dubai nĩ ũratwĩrora mũno. Teacher Josephat wĩ kũrĩa mwena wa Ikũndũ, thank you. Mũndũ tagwo from Nakuru City, ũcio etagwo etagwo Kim Welders, thank you. God bless you so much nĩ kwĩkĩte mĩtambo-inĩ mũno. Mwangi wa Sue mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Lily Rose Decoration wĩ kũrĩa Maragwa, thank you. Lisa Amori ndakuona mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ ndakũgeithia mũno, geithia Tata Ese na Pastor Sunanita, God bless you, thank you so much. Njũkĩ wĩ kũrĩa mwena wa Gaturi, thank you nĩ gũkorwo ikĩte mĩtambo-inĩ mũno. Karo Kimani, thank you. Stan, thank you nĩ gũkorwo ikĩte mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Muso wa Jam Kupaint, thank you. Ndung'u wa Nyambura wa Frapa, thank you. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Njĩtĩkĩria kũrĩa mwena wa Kameme YouTube nĩ ndũrĩ maratwĩrĩra twĩ kũu live, andũ arĩa maratwĩrĩra kũrĩa Kamema, mwena wa Kameme kũrĩa YouTube kwĩna mũndũ wĩtagwo Mamake Jack, thank you. Mũndũ wĩtagwo Sarah Kagai, thank you. Samuel Makau, thank you. Na arĩa othe maratwĩrorera mũno tũgacokia ngatho. No ngũthiĩ na mbere ngĩthoma icio. Kennedy Macharia, thank you so much, asante sana. Njĩtĩkĩrie tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha heane mbeca nĩgetha tũthiĩ na mbere. Sofia ndakuona, heana ciringi 300,000 kwĩ mwĩrori witũ ũrĩa wĩtĩkĩrie kũhũthĩra mũtaratara ũcio ndĩmwĩrire. Aya thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill andĩka andĩka 155571 na arĩkia kwandĩka ekĩra Kameme, ekĩra ciringi 99. Arĩkia gwĩka ũguo ekĩra okay na athiĩ na mbere gũkorwo agĩtwĩrorera mũno, thank you. Mwatani witũ etagwo Beatrice Wacuka Maina. Beatrice, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Nĩ mwena wa Zima. Kũrĩa Zimmerman? Nĩ Zimmerman. Rĩu ndagwĩta na ihenya ĩ. Ii. Tondũ hena tũbeca ndanengerwo nĩgetha ngũnengere. Tũbeca? Ĩni. Ngai. Ndaheo ciringi. Reke njikare wega, tũbeca twendaga kwamũkĩrwo wega. Ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000. Ngai, atĩ kĩ? Ĩĩ, ciringi 300,000. Ngai mwathani. Na ngwĩre congratulation tondũ wa kũingĩra. Ndumu na Roto maigĩte mwaka ũyũ nĩ megũteithĩrĩria andũ mambĩrĩrie mwaka na njĩra njega. Ngai nĩ megũtũteithia tondũ ndĩrorũragia gacũrũ rĩu ona ngũiga kahoteri gakwa. Thank you, congratulation. Thank you very much, mũrathimwo mũno na mũnyaka wa ũma. Thank you. Ũcio tagwo Beatrice Wacuka nĩ mũhotani witũ wa ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000. Mbeca ndininĩte ndĩ nacio no ndigĩtie 300,000 na ciringi 30,000 na ngũkũhe ũroya mũtaratara ũyũ. We wĩtĩkĩtie itirĩ ho, wachana nazo. We wĩna bata nacio ya thimũ yaku, thiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 1555 71 account, wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo wĩkĩre okay, na warĩkia gwĩkĩra okay wĩtere njũke ngũnengere mbeca. Mũrutagwo Mama Njoki mwena wa Jerusalem nĩ wega mũno ndĩrakuona mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ, nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Tũgĩthiĩ na mbere na thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa wendo waku. Karangu ndakuona, Karangu wa Mũraya, thank you. Can see you, you are there. Karangu ndakuona wĩ hau, thank you. Na cha mũbangĩre Karangu mũthenya wake wa gũka nĩgetha oke kwĩbanga. You know, tũgĩcoka Pastor Sue nĩarie na marũrũ, no nyende kũigua woni waku hihi, tondũ Anita nĩaria na Pastor Sue nĩaria, hihi we nĩ ũiguĩte ũndũ tũũ tũraria atĩ arũme matuĩka kũingĩra na atumia matuĩka nĩ magũthiĩ kũhũthanĩra njĩra ya na thutha? Wa mbere ingĩenda kwĩra mũtumia o wothe, either wekĩirwo kĩhiko kana waratĩirio mbũri 99, kana ũgĩkĩongererwo mũi gĩkinya 100, o iria cikĩracagio, nĩ ũru mũno ona Nĩ korwo ũru mũthuri mũno. ũcio akũrutire na neti kana akũrutire na mũrĩngĩti kana na mbuibui, agĩũka gũkwĩra akome nawe na thutha. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ũru mũno mũndũme gwĩciragia atĩ we wikarĩte ũguo wĩciragia mũndũme waku nĩ njĩra ahĩtagia, ahĩtagia agĩthiĩ kũ, atĩ arathiĩ kũingĩra vagina-inĩ, arathiĩ itina, nĩkĩ aragĩra kũu? No kaũndũ gaka rĩ kanjirie tarĩ o mũthako ngũgĩ. Tene nĩ twakĩra ũkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, hĩ nĩ mũthuri wakwa rĩ aranjĩkaga, agacoka akoya kara gaka ga gatagatĩ akanjikagia itina, agĩcomoraga agĩikia, ũmenye agĩtũra aikagia kara gaka ga gatagatĩ itina rĩa mũtumia wake, akĩmenyera akĩmenyera, na tondũ we nawe warĩ ambire ũguo okage gũikia kara oima kũrĩ ima agaikia agĩkũhenagia atĩ nĩ wega ũraigua, ũkĩriganĩrwo mũtĩ wake ti kara. Tondũ ndĩũrie atĩrĩ, niĩ Pastor Sue ndanomĩrwo nĩ kĩoro. Ona ni ndanomĩrwo nĩ kĩoro kĩoro. Kĩana ndanarĩa mbera. Kĩoro gĩkanyũmĩra, ũrathi kĩoro ũguo. Na wĩ babu ũikarĩire kĩoro ũnyuagĩrĩre maĩ marĩa me babu, kamũberethi keho kaimaga maĩ nĩgetha narĩ kĩhorahore nĩ ũrĩa kĩruo. Rĩu ngeciria mũndũme ũrĩte wega na agakorwo arathimĩtwo wega mũno nĩ Ngai na kĩga na kĩna maco, atĩ we wĩikarĩte ũguo ũhorerete, in the name of gwaka mũciĩ, we wĩtĩkagĩrie mũndũme waku agũthiage na thutha. Mau harĩ niĩ ingĩona me mahĩtia na ũkĩgu. He andũ he mũcemo wĩragwo Ngũgĩ atĩ he andũ matatarĩkaga ta mũndũ wa nja wĩ wendo-inĩ na mũndũ kĩrimũ. Rĩu ũyũ atuĩkĩte mũndũ kĩrimũ na ho agatuĩka mũndũ wa nja wĩ wendo-inĩ. Kũrĩ atumia makoragwo mecirĩtie marehetwo nĩ Ngai thĩ makuĩre arũme, atĩ rĩu we nĩgetha wonanie wendo waku no nginya prove point atĩ tondũ nĩ ndĩmwendete no nginya ũkambia na kara ona ikia mũtĩ ona ndaigua ruo atĩa ngirĩrĩrie, tondũ kĩhiko nĩ gũkiranĩria, kĩhiko ti ũrimũ. Oĩkorwo mũndũ nĩ oka gũkũrehera ũrimũ atĩ no nginya ngome nawe na thutha, we nĩ ũbatiĩ kũmenya value yaku ta mũtumia. Na atumia aingĩ marekwo maũndũ mau nĩ gũkorwo ndũĩ value. Ũngĩ rĩ, nĩ okire akĩhikio nĩ mũndũ ũkĩrĩ na tũbeca gũkĩra bamĩrĩ yao, nĩ etigagĩra mũno gũgacoka kwao tondũ nĩ kũrĩ thĩna kũrĩa marĩaga ngima ya turungi no gũikaraga ta paradise. Koguo mũndũ ũcio no arĩhĩre thogora wa kĩhiko ũrĩa wothe angĩenda kũrĩhĩra, ũrĩa wothe angĩtio. Mũthuri aima kũrĩ ima na rĩngĩ aima kwĩ Wangeci atige kana kũu ona ndanethamba, agoka ũrĩ mũthambia na kanua gaku. Mũndũ ũcio ahĩtia ũmwarĩrie nĩ baba njũru tondũ nĩ atuĩkire mũrũthi nyũmba, we nĩwe ugaga. Yes, mũndũrũme nĩ uge nyũmba, no nawe mũtumia menya value yaku ta mũtumia, ũkamenyaga niĩ ndirĩ wa gũkomwo, Ngai ndanyũmbĩte ngomagwo nani na thutha, Ngai ndanyũmbĩte mũndũrũme ũyũ ahũthagĩre ũrĩa ekwenda. Very true. There is life even after marriage. Yes. Ithuĩ tũtatũraga kũrĩ ũtũũro na kũu mbere nginya onakorwo hatirĩ na marriage. So andũ nĩmatige gũikara atĩrĩ atĩ tondũ wĩ kĩhiko-inĩ rĩ, mũndũ no agwĩke ciĩko iria ciothe angĩgwĩka, kana makagũra kanyamũ kangĩ. Rĩu hau kũgutagia handi ndũreke ndĩhutie hanini. Nĩ kũrĩ athuri thaa ici, he mũtumia ũranyandĩkĩire message anjĩra mũthuri wake amũgũrĩire dildo. We wĩ mũndũrũme ũthiĩte kũu kũnya tũnyamũ tũu itarĩ twendagio thoko ĩrĩkũ, ũkagũra dildo ũkarehera mũtumia waku, hĩndĩ ĩrĩa wĩingĩrĩte ũramwĩka na mbere nayo dildo ĩramwĩka itina, yani nĩ ta ũngoma nginya we nyũmba ĩyo atĩ nĩ in the name of romance. Koguo we wagũrĩra mũtumia waku kamũthuri ka mũhianano, gaka nĩ kamũthuri ka mũhianano wamũgũrĩra wamũigĩra nyũmba, hĩndĩ ona ũtakĩrĩ kũithĩra rĩgĩkenagia nako, na we ndũngĩkorwo na thĩna na ũndũ ũcio. Koguo andũ marehete marutĩte mawaganu mao kũrĩa maũruta makaũrehe nyũmba, angĩ magakiragĩrĩria. Kwĩ andũ angĩ Ngũgĩ ndakwĩria atĩrĩ, matathathaya kĩga kĩa mũtumia nginya kĩwet mũtumia ndũngĩmũkora ũguo wamũkora kuma kũrĩa waima oka wĩcirĩtie atĩ tondũ we nĩ waingĩra ũrĩrĩ. Kwĩ andũ matoĩ nginya romance, oka akũharũkĩte wĩigua mũtumia kwĩra ndũraga ndihĩte na gũkũ na thiaga ndaganĩtie magũrũ tondũ mũthuri wakwa ndarĩ amenya kĩga ndĩkĩbatiĩ o ũrĩa oka oka aingĩrĩte pa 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 akũharũkagia ciara ingĩ itathambagio. Tũ assume arutaga wĩra wa mechanic, na ndinaiga atĩ nĩ mũru, nĩ mwega, no ũmenye nĩ ũndũ wa wĩiru andũ aya nĩ maingagĩra kĩ ciara kũrĩa kwĩ mũndũ na rĩngĩ nĩ ũndũ thikũ ici arũme nĩ mararera ndwara. Mũndũ ũcio oka ũkarigwo ĩkarĩ kũruithio gũthiĩte kũruithio ũriuma arĩa ũkaruta ahana ariuma hau ahana we ũrĩ hana ta auma kũrua. So kũrĩa atumia matũraga marriage nĩ matienjoyaga kĩhiko tondũ athuri ao nĩ mamagĩire time, yani sex yao nĩ assault na ika assault atĩ mũndũ ũrĩa aroka nĩ kũmũharass na arĩkia gakoma. Wekĩte wega. Ndarĩ mũndũ wĩkĩte wega mũno ũngĩkĩona ũguo gĩkomete ũtukũ no uge nĩ gĩthuri kĩngĩheo gĩtĩo. No mũndũ ũcio mũndũ nĩwe ũmenyaga wathe wa mũndũ wake. Ithuĩ tũngĩrutĩrwo wathe wa mũndũ tũmenye wathe wa mũndũ nĩguo ũngĩmenya nguge atĩ atumia nĩ mageragĩra. So Maũndũ nĩ ingiuga maingĩ mũno. Atĩrĩrĩ, tiga gwĩtĩkĩria mũthuri waku gũkoma na atĩ nĩ ũndũ mwĩna ciana, atĩ ndĩna ciana igĩrĩ, atĩ nĩ waciarire ũkĩarama. Ngai ndaramagia kĩga kĩa mũtumia, nĩ maheni. Gĩtiaramaga. Gũtirĩ kĩga kĩaramaga, Ngũgĩ, na ndũkanahenio nĩ mũndũ. Mwĩrĩ ũcio ũmbĩtwo ũgĩciara mwana ũkahingũka, kana kau ũngĩgeria gũkoya ũgacokerie njĩra ĩyo gatingĩcoka, tondũ ũcio nĩ ũmbi wa Ngai. Kaithuĩ tũtwambaga gũte macingo mathana twĩna ciana ithatũ na mũndũ agakwĩra you are so tight, na ti ndawa wahũthĩrire, na ti ndawa twakĩhũthĩrire, ti maguta twakĩhakire. Twatuĩkĩire tight kũ? So ũkaigua mũndũ agũtigĩte na twana twĩrĩ agathiĩ akĩigĩra mũtumia wĩna ciana ithano. Koguo ciana ciongo ithano nĩ cigerete harĩa, na rĩngĩ nĩ ekĩte tũ abortion tũtatũ, koguo ciongo inyanya nĩ igerete harĩa. Reke twaragie ma. No mũndũ ũcio agakwĩraga atĩ mũka nĩ aramire na twana twĩrĩ na ombĩte cũcũ wĩna wĩna ciana cikuithĩte o inyanya cihetũkĩire hau inyanya, ithatũ cimbĩrĩra, ithano ci muoyo. Acoka akaigua atĩ akĩkwĩra atĩ mũtumia wakwa nĩwe nĩ aramire mũno. Kaithuĩ twatuĩkĩire tight kũ kũrĩa atumia anyu matatuĩkĩire? So, nĩ maheni, gũtirĩ kĩga kĩa mũtumia Gũtirĩ kĩga kĩa kĩhingũkaga. mũtumia. We nĩ waganu waku ũtũmĩte kĩhingũke, tondũ wothiĩ kwĩrora pornography ũkona mũhiki agĩkwo itina, Thank you. hakiri ciaku igakwĩra itina nĩrĩo rĩnyitaga mũndũ. Nĩ mohwo buranda, to buranda nĩyo ĩkĩrĩ nyitu gũkĩra kĩga kĩa mũtumia, nĩ magũrwo to buranda. Wakenda tight gĩkamba gĩkoherwo ha o harĩa ka joint-inĩ, ũkĩingĩra ndũraigua wekĩ. So ndũgatuĩke atĩ ũhũthagĩrwo nĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ arakuoya Nĩ ũgũthũkio ndi. Nginya wĩnyararage tondũ mũthuri waku nĩ akwĩrire njĩra yaku nĩ nene, nowe wanenehirie, tondũ nake korwo nĩ agĩthire kũnyihanyihia kanyamũ kau gake rĩ, ũngĩaramĩire kũ? Na korwo ndagũciarithirie ndũ- Na korwo ndagũciarithirie ndũngĩaramire. So gũtirĩ mũtumia mwaramu kana mũtumia tight. Very Nĩ true. hakiri ciaku ũrĩa ũgũcihũthĩra. Good. You know, ona tukĩaragĩria atumia, ona kwĩna atumia no macokete kwĩbanga oro kaũndũ, agakorwo ena dildos, ekagĩra rĩu ahũthagĩra marĩkani na mũthuri, athiaga akaingĩra bafu, ũkaigua akiuga mbuku "Wuu!" ũguo ũguo. What is your take about it, eh? Ah, niĩ ũhoro wa atumia arĩa marahũthĩra dildos na mena athuri nĩ mafter kũrĩkania, nĩ tondũ atumia nĩ maragerera ruo mũno ihiko-inĩ. Ah, ona atumia angĩ nĩ maraugaga nĩ gĩko mahakagwo. Ũkaigua mũtumia akiuga, "Rĩu rĩ, ũyũ rĩ, ona ndegaga gũkoma nake tondũ no kũhaka gĩko, tondũ ndanjiganithagia." Tondũ mũthuri aroka, athuri nĩ matuĩkĩte selfish, eendi mũno. Okia arenda aite akome, ndaneyũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wakwa rĩ, nĩ ndamũiganithia? Mũtumia ũyũ wakwa nĩ akinya harĩa hagĩrĩire? O ũrĩa esi wauga atĩrĩrĩ, sex, it's about mind, meciria-inĩ. Nake mũtumia na meciria make rĩ, wĩna ũihũrĩtwo nĩ waganu mũingĩ mũno thĩinĩ wake rĩ, akauga atĩrĩrĩ, ndinaiganio, koguo no hote gwetha kamũthuri gaka ka mũhianano kanjiganithĩrie. Ndinauga atĩ arĩa mara kũhũthĩra dildos nĩ kwagana, reke tuge It is ma true. tondũ ti biblical. Ti biblical. Koguo mental yaku, meciria maku nĩ wamera atĩrĩrĩ, ndinaiganio nĩ mũthuri, koguo no hote gwĩthondeka. Number two, athuri, andũ nĩ maroya sex tondũ mũnene mũno, makawĩkĩra nĩ tayo future, nĩ tayo tuĩkĩte nĩguo mũtũrĩre, atĩ okorwo tũtira ndirĩ na sex ndirĩ mũndũ. Koguo rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, mũthuri nĩoka nĩ arenda sex, yes, no tondũ arenda kũrũgĩra, kwĩragwo kũrũgĩra, arenda o kũrũgĩra, ndanaharĩria mũtumia. In the process ya kwaga gũkorwo ndanaharĩria mũtumia rĩ, hau nĩho mambagia kuga atĩrĩrĩ, gwakwa ndiganagia, gwakwa ti kwega. Number two, ũhoro wa mũtumia ũti mũtumia mwaramu, it is all about mind. It is the mind. Ona andũ arĩa manyitaga twana tũnini tũirĩtu makatũhahama rĩ, no meciria makoragwo makĩĩra atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka rĩ, no nyende kũigua mũndũ virgin. Kaingĩ andũ arĩa ũkoraga nĩ manyita twana tũnini, ũkoraga Curiosity. meciria make akoretwo akiuga atĩ ndiĩ ndacemania na mũndũ virgin, no nyende gũcemania na mũndũ virgin. Koguo it is all about mind. Koguo andũ korwo matiga gwĩciria ũru, ta rĩu nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũcemanagia na mũndũ, akũrora ũguo, nginya mũtumia arutage mũndũrũme nguo, amũrora ũguo eciragie, mũndũrũme ũyũ ingĩkoma nake angĩnjiganithia na njigue wega. Koguo rĩu ũkoraga waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩguo ũratũma twĩkore tũgĩka maũndũ mangĩ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, kinya ũhoro wa ihiko-inĩ o ici rĩ, he atumia arĩa matarahũthĩra dildo, hena arĩa maraiganio nĩ athuri ao, no hena angĩ mareciria no maume nja iriumĩro-inĩ rĩa nja. Ũgakora mũtumia areciragia, rĩu gwakwa tondũ ndiraigania nĩ nguma nja. Auma nja agekora rĩu ningĩ kuona nĩkuo etukania etukania, acemania na Araribwo ngũgĩ, nginya buti. acemania na ngũgĩ, araroraga ngũgĩ. Hũthĩra chabu. Oh my God. Aramũroraga ũguo, akamũruta nguo, akona ũrĩa ahana kũmũrĩkĩria wega. Mathiĩ makomania, agakora ona hatirĩ hihi angona kaba gwakwa ũrĩa kũhana. Nĩma. Koguo in that process nĩ ũgakora atumia rĩu ningĩ nĩ metukanirie na andũ aingĩ na andũ aingĩ na andũ aingĩ. Ũkorage mũndũ ona na maroho maingĩ mũno maramũrũmĩrĩra, o agĩciria atĩrĩrĩ, atĩ ndĩretha harĩa ngũiganĩra. Ĩĩ. Pastor Sue, nĩ kũgwetete ũhoro wĩgiĩ dildos na hena kaũndũ kangĩ ũkuaga Ngai gokoraga. Nĩ ngwenda kũigua tondũ we nĩ wambĩrĩirie ũhoro ũyũ. What is your take about it? Ũhoro wa dildos nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Noguo Anita na tata ese marauga, ũhoro ũcio nĩ wa ma. Bamĩrĩ nyingĩ na Tatarĩria atumia mũtumia wĩ aingĩ. gĩcagi dildo nĩ kĩ- Dildo nĩ rĩrĩ, Ngũkuma nĩ mĩndũ nĩ ĩrĩa mũcongo ũkomire. nĩ mũcongo ũhana mũtĩ. Ũhana mũtĩ penis ya mũndũ. Penis nĩ kĩ? Mũtĩ. Gĩkũyũ gĩtirĩ language njega. Nĩ penis ya mũndũ mũrũme, ĩgathondekwo na silicone. Silicone nĩ material ĩhana tarĩ mwĩrĩ wa mũndũ, na ĩgekĩrwo nginya mĩkiha, ĩgekĩrwo nginya maũndũ ma gũtũma wĩigue nĩ ta mũtĩ ũragwĩka. Na imwe rĩ, mami ĩ, nĩ ikoragwo na mild, nĩ ikoragwo na nĩ ikoragwo na kĩrĩa ũngĩenda kũhihinya. Wenda kanini nĩ gegũthiĩ hanini ũguo, he ĩngĩ ya gatagatĩ na ĩngĩ ya gũtwara speed. Nĩ kĩndũ kĩna remote, no ũchanji na charger, na no ũchanji na mahiga. Nyamũ icio nĩcio tũrauga ciĩtagwo dildo. Dildo nĩ nyamũ cia gwĩka, nĩ ta ũrĩa mũndũ oyaga karati kana akoya cucumber ageĩka na thĩinĩ. Na koguo nyamũ icio nĩ irahũthĩrwo mũno na rĩu nĩ iragũrwo. Na kwĩ nacio ithondeketwo cia mũndũ mũirũ, mũthũngũ, kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Nyamũ icio nĩ irathũkia atumia mũno na that is part of masturbation. Na twanaria ũhoro wa side effects haha, ũhoro wa masturbation. Mũtumia wothe ũrĩa Ngai akũmbĩte, na atumia othe mũthikĩrĩrie, ithuĩ tũtirĩ sensitivity nene. Vagina ya mũtumia kĩrĩa gĩkoragwo very sensitive nĩ kaboco, ndiũĩ getagwo atĩa, karũng'ũthũ, nĩ karũng'ũthũ, ga clitoris. Kanyamũ kau gakoragwo na over 8000 nerves, nĩko the most sensitive, nĩ ta gapenisi kanini ka mũtumia Ngai akũheire. Na kanyamũ kau Ngai agekĩrire hau, mwana wothe wa mũirĩtu akiuma nda-inĩ ya nyina aumaga na clitoris. Na kanyamũ kau Ngai agekĩrire hau nja because of sexual pleasure, gatirĩ wĩra ũngĩ. Na kau nĩko ũrakora rĩu ũndũ wĩrĩire makiuga atĩrĩrĩ, karuithio gatinio atĩ nĩgetha mũkio wa mũtumia rĩ ũcoke na thĩ, tondũ cũcũ nĩ augĩte maũndũ macio tũtiĩtĩkagia, tondũ Ngai agĩkĩra kĩga kĩu nĩ amenyaga. Na Ngai na cũcũ wanyu na wĩ Ngai na hinya. Cũcũ wanyu no wĩ mbere, wĩ kĩrĩa wĩ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na no wĩ igũrũ. Ngai nĩwe wombire, gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga clitoris ya mũtumia, nĩ Ngai. Na nĩ ũru mũno kũruta Ngai mahĩtia atĩ in the name nĩ tradition tũrabuata. So clitoris. Then another sensitive part nĩ vagina ya mũtumia. Vagina ya mũtumia ũrĩa Ngai amĩũmbĩte, it's only sensitive 2 to 3 inch, inch na inch ithatũ, na ti kanyamũ kanene, my dear. Koguo rĩrĩa wekĩra dildo, vibrator ĩgakũ vibrate mathaa 3, kĩrĩa ĩrathũkia number 1 nĩ sensitivity yaku, nerves ciaku igathũka. Number 2 thing, ĩgathũkia muscle. Number 3 things, ĩgathũkia blood vessels iria isupplyyaga nĩgetha ũgĩe na mũkio. So mũtumia gũthũkia kĩga gĩaku nĩ very dangerous wĩ mũtumia. Ona gwĩka na ciara ti wega, tondũ ciara ciaku nĩ ikoragwo na mahĩndĩ, na nĩ mũĩ ũrĩa twathoma, ndiũĩ ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, ciĩtagwo Metacarpus. Pharynges, pharynges, metacarpal, no metacarpal na carpal. Nĩ mũririkana kĩndũ ta kĩu twathomaga biology twĩ primary. Na koguo rĩrĩa wahũthĩra moko wanjia gwĩ stimulate clitoris na vagina yaku, ũrathũkia nerves, na koguo mũrĩkanaga na mũthuri waku na ndũkaigua mũrĩo, tondũ nĩ wamenyeririe kĩndũ kĩũmũ. Na wanjia kĩndũ kĩũmũ, wanjia na moko maku, ũraigua ta mũthuri tarĩ gapenso karathiũrũrũka kũu, ona ũrarigwo nĩkĩ mũreka, na ũkona mũthuri agĩthithina, ũkarigwo nĩkĩ areka, tondũ we ndũraigua cama, tondũ nĩ woragire kĩ nerves ciaku. Na ndĩrenda gũkwĩra, gũthondeka maũndũ macio gũtikoragwo mbeca nini, na mũndũ wothe wĩkĩte masturbation ũgakinya handũ hau, nĩ ũrabatara ũhũrĩre thimũ nĩgetha tũgũthondeke. Na gũthondeka ti mbeca nini, utajua Yesu ni Bwana. Rĩu ĩ ũhoro wa dildos, please, ndamũthaitha, these people who are selling to us, ona no ũkorwo matihũthagĩra, most of them don't sell, nĩ ku advertise. Ũkona mũndũ akĩonania ũrĩa kĩndũ kĩu gĩ gĩa bata, no we ona ndahũthagĩra. We nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũthũka, no we ndũramenya consequences. Na nĩ ndamwĩra, tiganai na ũhoro wa internet na ũhoro wa social media, indo ciothe ira advertise social media atĩ nĩ ũgũrire, nĩ ũrenda kũmenya gĩkĩ nĩ kĩ. Maũndũ macio ma gũkobia nĩmo maratũrehera thĩna, na maũndũ maya maumire na gũkũ western. Gũtiarĩ na maũndũ maya, ona Kenya gũtagĩthondekagwo dildos, gũtakĩrĩ company ya kĩrĩa ya gũthondeka dildos, sex toys. Nyamũ icio ciothe cirauma na nja, na andũ arĩa maratangetwo nĩ atumia. Atumia nĩmo maragũra mũno, athuri namo hena tũnyamũ tuũkĩte tũretwo pussy pocket, ĩ tũvagina tũrathondekwo twĩna silicone, atĩ harĩa waiguĩra mũkio ũgatonya ũgeka for kaĩ tũtuĩkĩte slaves ya sex. Nĩ roho ũrĩkũ ũyũ ũtũnyitĩte? Na nĩ kũ watch pornography na gũthiĩ masturbation site. Maũndũ maya mothe matirĩ na ũguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ ũngĩbindi meciria maku na maũndũ ma sex na wage kũmeka. Na nĩkĩo maũndũ maya twagĩrĩirwo nĩ kwarĩria ciana citũ, tondũ twaga kũmarĩria internet nĩ kũma indoctrinate na matonye kĩũndũ-inĩ gĩkĩ mageciria atĩ nĩ pleasure maretha. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku nĩ hakarũ ya Ngai, hũthĩra mwĩrĩ waku ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro wa kũhũthagĩra ũhoro wa sex toys, toguo tũrauga atĩ mũthuri akagũrĩra mũtumia tondũ nĩ aremirwo. Athuri mũrarega gũka nĩkĩ mũtũtũ? Na nĩkĩo ngũgĩ ndigagwo arũme nĩkĩ metigagĩra gũthondekwo, kaĩ kũrwara karĩ gũthura, na kwĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo, mũtĩ waku ũthondekwo. Akorwo nĩ waremire gwĩka mũtumia waku, either ũkĩnyitwo nĩ gacukari, ũkĩnyitwo nĩ ka BP, arthritis, kana mũtĩ ũkĩkundera tondũ nĩ wekĩte masturbation tene ũtekũmenya maũndũ macio, twĩna mandagĩtarĩ ma gũthondeka ũhoro ũcio no gathira. Na ndũraga ndĩmũheaga namba ciakwa, na thuri mũtihũragĩra thimũ. Rĩu ũgakora mũtumia waku nĩ agũrire ka dildo, na we Ngai nĩ akũhete natural dildo ya kũmũtwatwa, ũkamũtwatwa nginya akaigua wega. Athuri, rekei tũtige gwĩtigĩra na tũmenye atĩrĩrĩ, kwĩna ũteithio. Mũndũ wothe wĩna thĩna na mũkio ũhoro wa gwĩkaga atĩ ũgeka mũtumia rita rĩmwe ũgacoka ũgaikara wiki ng'ima ndũrĩ na mayũ, ũndũ ũcio nĩ ũhoro ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Sex nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho maita maingĩ kũngĩhotekeka. Na ũngĩrora Bible, kenjoke ũhoro wa Bible, Ibrahimu ena mĩaka 140, mũtumia wake Sara agĩkua. Bible yugaga atĩrĩrĩ, akĩhikia kairĩtu getagwo Ketura ena mĩaka 140, na agĩciarithia kairĩtu kau ciana ithathatũ ihĩ. Koguo nĩ kuga o mwana tũngĩmũhe mĩaka 2, mĩaka 2, mĩaka 2. Ibrahimu, na nĩwe baba wanyu wa wĩtĩkio, ena mĩaka 50 na 60 no ekaga mũka. 150 kana 150, tondũ agĩkuire na 170. Nawe wĩna mĩaka 35, nĩ ũremetwo nĩ gwĩka, nĩ ũraremwo nĩ gwĩka mũkaguo. Mĩaka No ĩno ĩngĩ ũgũtwara kũ? Ũgũtwara kũ? Atĩ no kauga atĩ nĩ tũkũrire. Gũtirĩ gũkũra, gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩkana. Na angĩkorwo wĩna thĩna, ndĩ haha na nĩ tũkũmũthondeka athuri, nĩgetha mũhote atumia matige kũgũra dildos. Please, ndamũthaitha, nyamũ ici tũrahũthĩra, pussy pockets na dildos, ciĩna mathara. Ningĩ wona wamenyeria kĩnyamũ kĩu, ndũkenda mũthuri, ndũkenda mũtumia. Na nĩkĩo ona atumia othe arĩa mekaga masturbation, kana mũtumia wothe wĩkaga na dildos, ndũkorwo atumia aingĩ matirĩ bata wa athuri, na vice versa, ona athuri arĩa meĩkaga manyongaga matirĩ bata na mũtumia. Arakĩigua nĩ arahota kũnyitia mũtĩ wega biũ, na nĩkĩo ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, ĩni Harĩa Westland agĩkinya haha. Ĩĩ, Nairobi. nĩ anyongire. Na nĩwona mũndũ wothe ũnyongaga no wendaga itina, tondũ aretha kĩndũ kĩnyitu kĩnyitu kĩnyitu. Andũ othe arĩa mekaga masturbation, chances yaku ya gũthiĩ itina nĩ raithi mũno. So if you are there na wĩna thĩna wa masturbation, please, ndamũthaitha, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, nyamũ icio tũtigane nacio. Thank you, Pastor. Side effect cia nyamũ icio igũcoka itũcokerere na thĩna mũico mũtheri nĩ ũka regret. Good. Tutanaikia thabarĩ ĩno mbere ya ndĩmarikanĩtie mbeca, ndĩrenda ndagĩka ici twatigana nĩ ngwenda at least twĩre mũtumia how can you package your bedroom matters, nĩgetha at least to have a solution, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. No hena mũndũ ũri hena mũndũ ino ndĩrona kau getagwo karetwo ka pussy pocket. Ĩ, ka We, pussy nĩ pocket. ũkonete? Ĩ. Nĩ ũkonete? Ĩ, ni kĩrĩ kuo, tũihũrĩte gũkũ rĩu tũingĩ mũno. Wonete atĩ tiga rĩu pussy pocket, ndĩrenda ũimagine mũtumia akĩhũrĩra thimũ akĩrĩraga, akomaga na mũthuri wake, mũthuri wake ndaitaga, akoma na mũka. Rĩu ambindagwo aime thĩinĩ wa mũtumia wake, oe gavaseline kana tũguta twa gũkama, erorere mũka anyonge aiganie. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, rĩu ona tiga na pussy pocket rĩ, nyau ĩyo ya mũhuko no ĩgĩikare o mũhuko ĩ? Ndĩrenda nyau ya mũhuko. Ĩ, nĩ nyau ya mũhuko. Nyau ya mũhuko no tũtigane nayo ĩikare mũhuko ĩ. No nĩ atumia aingĩ mũno, Ngũgĩ, athuri ao nĩ marakoma nao. Yes, mũthuri nĩ oka na agũthagathaga na mwambi gũkomania nake, mũthuri ũcio na thiĩ thaa igima ndarĩita. No the moment arĩoyaga vaseline karĩa, agacoka, to make the matter worse, amwĩraga ũkĩra ũhure hau. Ndamũri wĩroragĩra ciana igĩitwo thĩ, ũgacoka ũkerwo. I think rĩu ngoma rĩu ĩingĩrĩte rĩu ũhoro wa sex rĩu. Ĩ, rĩu caitani rĩ, ũrakora andũ rĩu thaa ici ndĩramakora maũndũ marĩa twageragio namo tene. Amba ũnyitĩre ĩcĩtũ, nĩ ngũkũhe chance yaku nĩgetha tũgĩe na maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria. Kwĩna mũndũ ũkwenda kwa ciringi 30,000 oro rĩu, tondũ ndĩ nacio, nĩgetha ũikare wĩ nacio. Mũndũ ũrĩa woya thimũ yake athiĩ kwa Mpesa, athiĩ kwa Mpesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill, andĩka 15 55 71, account ekĩra Kameme, ekĩra ciringi 99, rĩkĩ ĩkĩra ciringi 99, ekĩra okay. Wĩ hau ũguo ndũrabatara mbeca. Ndĩrona mũndũ ũyũ ũtani witũ nĩ anengerwo haha, etagwo Cynthia Muthoni. Cynthia, wĩ mwega? Ũrĩa kuo wega? Ndanengerwo tũbeca ngũikie mbere ĩ. Rĩu nĩke ngũnengere mbeca nĩgetha tũcoke gũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Congratulations, 30,000 ciaku. Thank you, thank you, asante sana, thank you. Ati Cynthia Muthoni nĩ aratwĩrorera. Nĩ amenya twĩ thĩinĩ wa kwĩbanga, nĩ tũkwenda gũthiĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩria maũndũ ngũrani ngũrani. No nĩ wega ngũrikane atĩ na ciringi 300,000 nengeretwo nĩgetha ngũnengere tũtanarĩkire tabarĩra, thutha wa ndagĩka ta ingĩ cigũka 20. Wĩ hau ũguo na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, ũgũbatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu. Na thĩinĩ wa TV-inĩ yaku nĩ wĩkĩrĩirwo hau, woe thimũ yaku, ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ kwa paybill, wathiĩ kwa paybill wandĩke 15 55 and 71, account wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo wĩkĩre ũkĩikara ũkĩgeragia ũkĩgeragia nĩgetha njuke ngũnengere mbeca tũkĩrĩkĩrĩria. Tũgĩcoka rĩ, andũ aya marathiĩ kũ discover rĩ, hihi no ũkorwo he hĩndĩ, as much as you want to blame them, Tũkiuga nĩ maroima nĩ tondũ mathiĩ kũ discover kaũndũ kana rĩngĩ waganu kana ũndũ ũrĩa ũngĩ. Hihi he ũndũ tũngĩka ithuothe twarĩrie aya andũ aya me kĩhiko-inĩ ũrĩa mangĩikara wega nĩgetha at least ma enjoy kĩhiko, nĩgetha ona mũndũ akĩũra rĩ, orage nĩ kwenda, no tondũ no akorwo rĩngĩ arathiĩ kũu ũguo nĩ tondũ kwĩna thĩna gwake mũciĩ. You know, tondũ rĩu angĩkorwo gwake atũraga akĩheagwo kau kanyenje ũrakiuga rĩ, na naigua kwĩna mabedova rĩ, naigua kwĩna helicopter rĩ, naigua kwĩna iria ingĩ ciothe rĩ, tũgwĩka atĩ nĩ wega atumia aitũ matuĩke educated na maũndũ maya. Ah, wa mbere mũndũ kuma nja rĩkorwo itua rĩake, na ngũrie he andũ rĩtataraga kĩrimũ na mũndũ wa nja wĩ rwendo-inĩ. He kamũcemo kerĩga gũka ta mĩaka 2, Pastor Sue, keragwo atĩrĩrĩ, atĩ thikũ ici mũndũ aracemania na the love of his or her own life already e married. Nona ta kamũcemo kau? Nĩ ndĩkonete na ndĩrakaiguĩte. Thikũ Kokĩte ingĩ. Na andũ makaigua atĩ mũndũ thikũ ici aracemania Na Mr. Right. Na Mr. Right na Mrs. Right anga Mrs. Perfect wĩ kĩhiko-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ kĩhiko-inĩ. Wambe ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahikanirie na mũndũ, harĩ mĩhaka ĩrĩa maiganĩire, mũtiagararanaga mĩhaka ĩyo. Mũikaranagia mũkerwo ĩno nĩyo mĩhaka ya gwakwa. Ũgaikara na mũndũ ũcio ũkĩmenyaga atĩ mũndũ ũyũ ahikirie tũkomage nake na mbere. Mũndũ ũcio rĩrĩa ũgatua nĩ kũmũdiscover ũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio akona we tarĩ kuma umĩte nja wa kĩhiko ũgathiĩ ũkagana. Kwĩ andũ angĩ thaa ici, Pastor Sue, matiĩkaga sex hatarĩ pornography. Mũndũ athiaga Oi. bedroom cia andũ o hĩndĩ ĩrĩa matibu waigua nĩ maingĩra bedroom, nĩ miciriko igĩthomagwo atĩ ũtukũ nĩ BBC makorwo makĩrorera ũtukũ. Aca. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya marehirwo bedroom, andũ mathire makĩgũra mĩkwa ya kwĩroragĩra ya pornography. So mũndũ ũcio arenda ũguo, mũndũ ũrĩa areka support ciugo ciaku Oi. nawe eke ũguo nawe nyũmba, akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mahikani nĩ kũrĩ mĩhaka ĩrĩa maiganĩire, atĩ ũngĩkorwo wahikĩirie mũndũ kwaca kanitha-inĩ, kĩgongona-inĩ, mũndũ ũcio ndangĩeciririe atĩ mũndũ ũrĩa ũhũraga ngita harĩa, kana mũndũ ũhũraga keyboard, kana mũndũ mũigithia ũyũ no amwĩre garũrũka. So andũ amwe mahikire na ũthingu wao, makĩruta ũthingu ũyũ kanitha-inĩ, makĩũtwara nyũmba, makĩmenya njĩkano ĩrĩa njega no ĩrĩa mũndũ akomaga arorete igũrũ na akahinga maitho na akahoria thitima. Ĩno ĩngĩ ũngĩũka ũndehere nĩ ũcaitani. Koguo mũndũ ũyũ, na tondũ andũ magĩcoka makĩanjia kũmenya, okay, nĩ gũthiagwo irabu-inĩ, arũme nĩ mathiaga trip, nĩ gũthiagwo kũna na waigua tũtiripu anga tũrathiĩ haha Naivasha, anga nĩ guoka safari rally, gũtirĩ mũndũ ũmwe ũthiaga wika. Thaa ici makuaga mahiga, tũmetaga mahiga, no nginya gĩhiga rĩa gwĩtira ihiga rĩrĩa agĩa, tondũ nĩ rĩũgĩ mũno gũkĩra mũtumia rĩ, na mũhiki mũmaraya ũrenda mbeca ndangĩũka kũbehave ta mũtumia. Koguo mũhiki ũyũ no nginya oke na wara wake wothe, amenye, okay, twathiĩ Naivasha, ĩĩ, nĩ aramenya mathiĩ ikeno. We mũtumia wĩ mũciĩ no age kũmenya bata wa sex na age kũmenya nĩkĩ wareheirwo kũu, no mũhiki ũrĩa e wĩra athire gũbanga wĩra, tugaga nĩ gũbanga wĩra, ũrĩa athire gũbanga wĩra. Arabanga kũbanga. Amenya niĩ ngiuma mũciĩ, mũthuri ũrĩa wa mũtumia ũrĩa, tondũ mũtumia ũrĩa nĩ mother union na nĩ mũtongoria wa atumia a kanitha, akamenya o rĩmwe atĩ mũtumia ũrĩa chances ciake cia gũkenia mũthuri nĩ nini mũno. Kuo mũndũ ũrĩa egwĩkĩra ta ũrĩa mũtumia ũcio atangĩkĩra, acoke makinya kũrĩa, mũndũrũme ũtarĩ wongwo mũtĩ ngũgĩ akinyio kũrĩa Naivasha. Marongerwo Naivasha. Na tropical na kanyamũ kangĩ getagwo tic-tac. Mũndũ ũcio ũmenye rugarĩ wa kanua na wa kĩga ndũhanaine. Rugarĩ ũrĩa wĩ kanua, ũmenye gũkũ kwĩna thithi, kanua karĩ na thithi mũno. Mũndũ nĩ athinia. Tũtirĩkie ciona tũinũke. Mũndũ nĩ athinia aikio nĩ erwo, okay, mũkagwo nĩ arĩa gwĩka ũũ, nakĩo kĩrimũ nĩ ta gĩtũ wanjirũ itũ gĩta nginya nyina na cũĩ yothe na marĩtwa, tondũ kĩrimũ Kiuga gĩkĩ ndĩ mũku njũkĩte biũ. Nĩ hau ona kĩranagĩra nginya mĩatũ na pini cia Mpesa na pini cia bengi hĩndĩ ĩrĩa gĩikĩtio mũtĩ wakĩo kanua. Nĩkĩ? Tondũ mũndũrũme ũyũ wamũhutia handũ harĩ atarĩ ahutio. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ onokorwo nĩ church boy kana nĩ church man kana nĩ church whatever rĩ, atigire ũkanitha wothe Nairobi, athiĩ Naivasha, athiĩ akenio, onio maũndũ atarĩ ona. Mũndũrũme ũcio ndũkahota kũmuruta mentality ĩno ya ũrĩa ekirwo Naivasha. Ndĩrahũthĩra Naivasha tondũ nĩkuo andũ waganu rĩu ũtwaragwo thaa ici, waganu wothe ũkiuga mũndũ akwenda Ĩtwo tupatane Vasha. Tupatane Vasha, ũkamenya o rĩmwe nĩ gĩterenge-inĩ kĩa waganu watwarwo. So mũndũ wa hakiri-inĩ ciake akamenya atĩrĩrĩ, akua mentality ĩno, kĩwanjirũ gĩkĩ ndĩrarogotete bara, tũrathire tũrakoma nakĩo kũrĩa Naivasha rĩ, nĩkĩanyongire oka gwa ũtukũ ima babu o rĩu mũkamũrorete guoko ona erũgamithĩtio anyitĩte mũtĩ. Na ndĩroiga. Rĩu ndenda gũkwĩra wonge tondũ nĩ ũrĩa atĩrĩrĩ, rĩu kĩrũgama ũũ gĩkũrorete ta kĩ ta gĩting'oing'o mũtumia nĩkĩ. Oh, ta no ũgeri gwĩka atĩ atĩa, gĩtihotaga kũrĩkia tondũ maũndũ marĩa kĩonirio kũrĩa nĩ mũndũ warĩ wĩra na mũndũ meciria make matiarĩ kĩhiko-inĩ. Ũcio ndarĩ na to Kamau ũyũ onirie ikeno hena tũkamau tũngĩ onetie tondũ mũndũ ũcio nĩ wĩra wake aramenyera nawe wĩ kĩhiko-inĩ ũbatiĩ kũmenyera mũthuri waku wega na ndikuga atĩ atĩ atumia aingĩ nĩ kuma maumaga athuri ao mũndũ wa gũthiĩ nĩ wa gũthiĩ ona ũngĩmũhe na mbere kana ũmũhe na Very thutha true. kana ũmũhe njegeke ici tũrerwo nĩ Pastor Sue Ĩĩ, by the ona way. ũmũhe njegeke kana ũngĩ akwĩrage atĩ komereria ngingo haha ngerere haha haha nĩkĩ aretha So ũgakoraga waganu wa mũndũ noguo ũrĩtũma athiĩ nja ti kũmaiga wega no nĩ njugaga atĩrĩ okorwo nĩ mũtumia geria gũikara wĩ mũtheru enja kwĩ mũndũ ũmwe umaga nja rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũtumia wake kũigua nĩ kũrĩ andũ moĩ Kũnunga. nĩ ũru kwenja njuĩrĩ icio ona kwa mũndũ oigire atĩ maandĩko-inĩ nĩ ũru anga njuĩrĩ cia mũndũ gũkĩenjwo ndigwĩciria thaa ici nĩ tũkoretwo atĩ nĩ tũkĩrora gũtrim itigakorwo ta gĩtuta Ĩĩ, ningĩ ndũgagĩkorwo ningĩ ũkĩhana gĩthaku atĩ na kũu nja ũrĩa wemaga nyeki na kũu wethe handũ ha gũthuguma thera kaba mũndũ ũyũ amenyage atĩ ugage atĩrĩrĩ niĩ andigire ndĩ mũtheru enja mũtumia ũkorwo wĩna kahinda ikara wĩ mũtheru wow ikara wĩ mũtheru ona kaithuĩ tũtakomaga na nguo cia white na macuka ma white na nĩ ũrona gũra pandi njega ikara wĩ mũndũ mũtheru ona rĩrĩa wĩ mambura-inĩ nĩgetha mũndũ ũyũ ndũkanamũhe reason ya gũthiĩ tondũ aingĩ mathiaga makĩgwatagia ndenjaga kũrĩa atumia maimaga discharge Pastor Sue Ĩĩ. mũtumia wĩ discharge nyingĩ so ndĩikaraga ĩkiuma rĩngĩ mũndũ ũcio rĩrĩa arĩthiĩ gũikia kara agacemania na kĩndũ kĩhana yogati kana gĩkima fulani kĩa iria mũndũ ũcio arĩirio ngoro nĩwe agathiĩ gwetha rĩu ũrĩa ũtaraima gĩko kĩu mũndũ ũcio ndikana nĩ ũkamũcokia meciria make nyũmba so mũndũ wa kwagana nĩ wa kwagana ona ũngĩmũhe style ciothe ona ũngĩmuonga no arĩagana no mũndũ wĩna bata wa gũkindĩria mũciĩ wake nĩ aranagĩria na partner yake akamwĩra okay niĩ handũ hana andũ nĩ maranagĩria Tũigire- Yes, kĩhiko ti feedback. ũkombo aranĩrie na mũndũ waku mwĩre niĩ mũndũ wakwa rĩ he no nyende twaranĩrie okorwo nĩ gũthera tatheraga mwĩre athere okorwo nĩ sex ũraigua nĩ ndĩrenda gũcenjia position twĩke spooning hamwe mm -hmm. ũmũthĩ ngwenda tũgerie gaciko tũiguĩra nako gokaga Gaciko nĩ ndũĩ gaciko nĩ No kega gaciko mũno nĩ kega mũno by kwanza the way. mũtumia e mũritũ kau nĩkĩ ona tiga gatarĩ mũritũ nginya onawe ũmenye rĩu mũthuri ũmũiguagĩra na haha thutha nĩ kega mũno gaciko tiga kwĩmakithia rĩu nĩwona Kenyinũke andũ aitũ aya ũkĩogetie ciugo. So ũgakoraga mũndũ ũcio nĩenda kũ experience ũndũ ũngĩkorwo nĩarenda kũmenya rĩ na ndanoka atĩ na mũndũ wĩna mbara nawe mũtumia atige kũmũrũgĩra ũkĩmwĩraga njangiri ĩno nĩrakuonirie tũciko nĩrakuonirie ngandũ mwĩre nĩ tũgeri kwahotekeka nĩ sawa kwarema to ti guothe kũremaga ta andũ aingĩ akuhĩ matingĩhotana nako na niĩ ndinauga nĩ we ndũgakĩngue ũru ndaiga andũ aingĩ Niĩ ndũka niĩ njuge ndikaheo example. ndinakũgweta nĩ kuga ndĩga atĩrĩrĩ tondũ ahota kuga mũndũ mũkuhĩ mũndũ mwĩroreri aranjie kuga nĩ ngũgĩ auge ndamenyeire kũ Oh, Jesus. ahota gwĩkora ngĩhũrwo mbara ĩtakiuma ya rĩu rĩ ũngĩkorwo mũndũ waku ti violent na no ahote gũgũthikĩrĩria geria ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkenia mwendwa waku naguo ugage athire ongeretie tondũ nakuo gũthiĩ okorwo hĩndĩ ya Suleimani matiahotire kũhĩtĩka arũme aya we ndigwĩciria mũtumia no ũhote kũhĩta mũndũ mena matukũ marĩa tũrĩ we oyagĩra mũciĩ waku oyagĩra mũthuri waku ũkĩraga Ngai Ngai he tha cia gũikara mũciĩ ũyũ tondũ Amen. gũtirĩ kũndũ kwega woka gũtũjũ-inĩ gũkũ kumatha gĩkwamba gĩkũrambe kitakuramba sana kabla uzoe hii maisha It's na kabla true. upate kazi kitakuramba na andũ a ũgĩũke na gũkũ gĩkũrambe ambe ũkindĩrie kũ ko kũrĩa gũtirĩ na thireti ya gĩkuũ na gũtirĩ na mũrimũ wĩambe ũkindĩrio kũu ngeria njĩra ciothe iria ũngĩkenia mwendwa waku nacio tondũ kĩhiko ti ũkombo Good. He ũndũ mũtumia angĩka nĩgetha onake akenerere kĩhiko-inĩ ona sex thĩinĩ wa marriage. Ĩĩ mũtumia e kĩhiko-inĩ nĩ nguga o geria tu ugage nĩ ũgeretie na he kaũndũ njĩraga atumia ndũkaneke ũndũ ũkenie mũthuri waku ĩkaga ũndũ wĩkenie okorwo nĩ ũrenda gũkoma wega thondeka gĩtanda gĩaku gĩthere we ũkome ũkĩigua wega nĩ gũkoma handũ hega onake agakenera o handũ harĩkũ Handũ hau. o handũ hau okorwo nĩ hoka nĩ ũrĩrĩ atumia nĩ tũrang'ang'ana mũno ũkorage atumia marauga atĩ athire na nĩguo ndamũheaga ndainamagĩra hakuhĩ nyunĩke mũgongo ndũkainamĩre unĩke mũgongo angĩkorwo ndũrakena mũhe na njĩra ĩrĩa ũraigua ndĩ comfortable na niĩ nĩ ndĩrakena enjoy it yourself ũgĩkena rĩ nake agakenera oho namba ũndũ ũngĩ wa marriage communication is the key communication wamenya mũndũ waku hena kawathe nako kana ena kaũndũ keho mwĩre na njĩra njega no rĩu rĩmwe nĩ tũrerana ciugo itarĩ njega kĩhiko-inĩ ũgakora mũthuri handũ ere mũtumia wake rĩu nĩ ũtunguhĩte mũno nyiha nyiha kana hena handũ hatarĩ hatheru ũkoraga mũthuri etagĩra rĩrĩa mũkahĩtania akamwĩra makambia kũmũruma mũra rĩu ona ndiũ ũkorwo hana nĩguo nungaga ngomaga nayo kanunga koguo ũgũtũma mũtumia ũcio emene No nĩ ũngĩahũthĩrire gacĩra kega ga kũmwĩra hihi ti mũtheru, kana ga kũmwĩra hihi ndũhana wega, kana mwĩrĩ waku nĩ mũnene. Hau hangĩ ha kĩhiko, nĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ, tũikare tũrĩ atheru. Mũtumia nĩ ihũa. Atumia nĩo mahũa ma bũrũri witũ na ma thĩ ĩno yothe. Nĩ njĩraga andũ kũngĩikara atĩa gũtarĩ na atumia. Koguo Bibilia ũrĩa yugaga atĩ mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ wake na moko make. Ti gũthiĩ kũgĩra mahiga na kĩ ũke wake. Nĩ kũmenya techniques cia mũciĩ waku. Na hau nĩho njĩragĩra atumia atĩrĩrĩ, arũme meragwo nĩ nyamũ. Nĩ nyamũ no mũndũ amenye nyamũ yake nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Okorwo nĩ njege ũgakoragwo ũkĩmenya ĩikaraga ĩgũikagĩria tũmĩcege. Okorwo nĩ wa mabũkũ arĩikaraga agĩkũhenagia, akahiũka ũguo agakũhenia. Wamenya mũndũ waku nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ ũrĩhotaga gũikara na mũndũ ũcio waku wega. Na wamenya ena wathe ũrĩrĩ, nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũraigua mũthuri waku ndaragũkinya harĩa ũngĩenda rĩ, no ũgerie kũmwarĩria ũkamwĩra handũ ha kwagana ti kuo solution. Tondũ no ũthiĩ ũcemanie na mũrimũ, ũcemanie na mũndũ ũngĩ ruo na mũru gũkĩra ũcio waku. Koguo nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kwagana ti kuo solution. Aria na mũthuri waku ũkamwĩra atĩrĩrĩ, narĩ korwo no ũhotage kũhingĩra hingĩrĩria hanini, narĩ korwo no twambage gwĩka ũndũ na ũũ na ũũ, getha nani ngaigua ndakinya. Nake mũthuri erwo, ndakambie kuga gwĩ kũrĩa ũrathiĩ gwĩkwo, ũkamenya atĩ niĩ ndireka na wega, tondũ nĩ ũkoraga mũthuri ũngĩ, mũtumia amwĩra ndaraigua ndarakena, amwĩraga atĩrĩrĩ, ĩ ndũngĩkena nĩ niĩ, tondũ gwĩ kũrĩa ũthiaga ũkaigua wega. Koguo waigua communication, mũtumia nĩ arehe kaũndũ kana mũthuri nĩ arehe kaũndũ, tũthikanagĩrĩrie na positive attitude. Ũgakoragwo ũkĩmenya mũthuri ũcio nĩ anjĩra kaũndũ, ndananjĩra na ũru, anjĩra tondũ nĩ anyendete. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Kĩnyua iratu mĩgũnda ndĩthiraga no no goro yongagĩrĩka. No nĩ ngwenda kwĩna mũndũ ngwenda ciringi 300,000 nĩkĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mũthia. Ndikwanĩra mbeca hĩndĩ ĩngĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia. Ũrabatara woe thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 15 5571 account wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 49 ngĩũka nĩgetha ngũnengere mbeca nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ikara ũkĩgeragia ũrageri maita maingĩ mũno wĩkĩre okay. Pastor Ben wa Mĩgate ndakuona na hena mũndũ ũracogotha karangũ haha akaiga atĩrĩrĩ, karangũ no igua kau ga gaciko. Tiga gũcogotha mũndũ wa Ngai wereke mũndũ wa Ngai mũndũ wa Ngai akene. You know, nĩ kũrĩkia tũrarĩkirie na tũrĩ we are offering solution kwĩ mũtumia tũraiga nĩ aikare akĩnjipa kĩnjaga nĩgetha kĩhiko gĩake gĩtuĩke gĩa kũrũgama. Pastor Sue, you know, ũngĩtara mũtumia atĩ ũhoro wĩgiĩ kũ enjoy itunda rĩa kĩhiko na ningĩ rĩ ona we ona athuri ũngĩmera atĩ both of them. Ndĩrenda gũcokera ũrĩa Anita auga mena essay. Communication nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, kwaranĩria. Tondũ mũthenya ũrĩa mwendanire na mũtumia waku ĩ, nĩgetha ũmwĩre nĩ ũrenda kũmũhikia, nĩ kũmwarĩria wamwarĩirie. Ndwamwĩrire ndwamwĩkĩire ci wamwĩrire na kanyua nĩ ngwendete na no nyende ũtuĩke mũtumia wakwa. Na rĩrĩa twendanaga rĩ, gũtirĩ handũ mũthuri arĩ toxic. Matuonagia ũrĩa matwendete, caring, gũkũhũrĩra thimũ, gũgeria gũgwĩkĩra box, gũkuonia nĩ concerned, gũkũhũrĩra kũmenya ũrĩa ũhana. Maũndũ macio nĩmo watiga thĩinĩ wa kĩhiko, maũndũ macio nĩ marehage thĩna. Na ndĩrenda kwaria maũndũ Ngai andeithie hote kũmakava mothe. Ũndũ wa mbere wa kũiga kĩhiko, every couple na mũthikĩrĩrie, no nginya o mũthenya o mũthenya mũmenyere gwĩka atĩ kũhagana, hugging. Hugging nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ he hormones ikoragwo thĩinĩ wa mũtwe wa mũtumia na mũthuri na itiumaga mũtahutanĩtie. Moko manyu mahutanie na mĩrĩ yanyu ĩhutanie. So kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhagi, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhutania, mũgaikara mũkĩhutanagia maita maingĩ. Wacemania na mũtumia ũkamũhũra ndina, mũthuri ũkahũra mũtĩ, you know, mũkahutania, mũgaikara mũkĩhutanagia maita maingĩ maita maingĩ. Ũhoro ũyũ wa gũikara mwĩ so official thĩinĩ wa kĩhiko nĩguo ũrarehe thĩna. Ũndũ wa gatatũ nĩ gũ kiss. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata like deep kissing gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Ĩ hihi Pastor Sue, angĩkorwo mũthuri wakwa nĩ anungaga na mũtumia wakwa nĩ anungaga, kĩndũ kĩa bata twĩna indo ciĩ mũciĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũngĩkorwo na coconut oil, ũcoke wĩkĩre hydrogen peroxide ta 10 mils, ũcoke wĩkĩre bicarbonate soda, ũthambie magego maku, mũnungo ũcio nĩ wathira, mũgakicana biũ. Na he benefits cia gũkicana gatagatĩ ka mũthuri wa na mũtumia, na it is scientifically proven. Couples ciothe iria ikicanaga nĩ mongagĩrĩra kĩgĩna kĩao kĩa ũtonga with 20 to 30%. Tondu plate ĩrĩa ya gũkici noyo ĩkoragwo plate ya gũthondeka ũtonga thĩinĩ wa family. Ũndũ wa kerĩ, couples arĩa makicanaga, research nĩ yonanĩtie atĩ nĩ mareducaga mĩrimũ by 60%, lifestyle diseases, gũkicana tu. Why? Your mouth is a warehouse of so many bacterias. Koguo rĩrĩa mũrakicana nĩ kamũra exchange na bacteria. Koguo kĩrĩa mũtumia waku atarĩ ũkamũhe na mũkaheana, immunity yanyu ĩgatuĩka built. It has also been proven scientifically, couples that kiss have less car accident on the road. Plate ĩrĩa ĩkicanaga noyo ĩmĩkaga sober judgment rĩrĩa ũrenda ku overtake. Nĩkĩo ũrona andũ kwĩna accident, andũ makuĩte, mũthuri ũtena kicwo kĩroko na mũthuri na mũtumia ũtena kicwo, na gũtirĩ kĩndũ mũrathiĩ kũgũra supermarket kana mũthiĩ hardware-inĩ. Koguo kissing nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũndũ ũngĩ wa bata nĩ gwĩthambaga hamwe once in a while, especially hwaĩ-inĩ. Mũthuri na mũtumia, ĩthambei hamwe. Ũhoro wa gwetanĩrĩra mbabu atĩ we nĩ wĩikarire mũno, tonya thĩinĩ mũthambanie ndino ũguo na kĩrĩa na thabuni mũgĩkumuthanaga. Maũndũ macio nĩmo matũragia mũthuri na mũtumia hamwe, na gũtirĩ kĩndũ, nĩ zero cost, gũtirĩ kĩndũ kĩramũ cost, bata nĩ mũgũ create time. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno nĩ kũria kĩũria gĩkĩ, ũkoria mũthuri na mũtumia, ũkoria mũtumia waku atĩrĩrĩ, "My dear," ndiũĩ kana mwĩtanaga babe, niĩ twĩtanaga dear na mũnene wakwa, "do you have something you want to share with me today? Wĩna ũndũ ũngĩenda kũnjĩra ũmũthĩ?" O mũthenya mũkorania kiugo kĩu nĩgetha ũkorwo na summary, akorwo kwĩna kaũndũ mũkarekebisha. Ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrania mũthuri na mũtumia nĩgetha sexual life yanyu ĩkorwo ĩ njega: "My dear or my babe, ehe, would you give me a summary of how your day was?" Agakwĩra, "Niĩ ndatinda kũna, ndeka ũndũ mũna nde." Summary ĩyo nĩ ĩtũmaga mũ connect, you are connecting emotionally. Ũndũ ũngĩ wa gatano, very very important, hũthĩrai ciana cianyu gũcĩa wendo gatagatĩ kanyu mwĩna mũthuri waku. How do you do it? Ũkanyita first born waku wĩ mũthuri, na ũndũ ũyũ nĩ mũthuri, mũthuri nĩwe wanjagia. Mũthuri akoya first born akamwĩra atĩrĩrĩ, "The son or the daughter, nataka uende uambie mam kama kuna mtu wa maana ndani ya maisha yangu ni yeye, na ningetaka kuspend all my life with her." Kana gagathi, "Mam, nimetumwa na daddy nikwambie we ni mtu wa maana sana, anataka kuishi na wewe." E, nawe ukamutuma, ugatuma, ukamutuma kuithe, "Enda uambie dad she is the best dad, thank you for providing." Na arĩa mataki-providaga mwanje gũ-provide wewe. Mugacĩa wendo nigetha ciana icio ikamenya atĩrĩrĩ, to mami na baba, andũ aya nĩ lovers. Ũndũ ũngĩ wa gata wa bata mũno wa gwĩkaga hamwe mwĩna mũtumia waku nĩ kũrorana na maitho 10 to 15 minutes, maitho, na gũtirĩ ũndũ mũranĩria, every day mũkarora na maitho. Bible yugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa Matthew 6 verse 22 that ritho rĩa mũndũ nĩguo tawa wa mwĩrĩ wa mũndũ, na angĩkorwo ritho rĩa mũndũ nĩ rĩega, mwĩrĩ wothe wĩna ũtheri. Ritho nĩ rĩkwĩraga kana mũthuri ũyũ ena thĩna, kana hena kau ena ruo, kana mũtumia na ũndũ ũramũgia. Nĩ rĩmwĩrĩga na kũrora na maitho na mũtumia waku, na nĩguo mwaroranaga rĩrĩa mwendanaga, mwaikaraga handũ mũkawa-inĩ mũgatinda mũroranĩte ũguo, nĩ mwatigire maũndũ simple, no maũndũ macio nĩmo matũragia kĩhiko gĩgatũma kĩgacĩre. Arabu mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe ndauga manana kenda, mũgekana, mũkamonjorana after mwarĩkia gwĩthamba, mũkamũhaka maguta, ũkahaka nyee nake agakũhaka na gũkũ, mũkĩenjanaga, mũkarĩkia ũguo mũgakomania, gũgoka kaũndũ. Rĩu mwaga gwĩka maũndũ macio, kĩhiko gĩkũritũha, na ti maũndũ tũra tũra nĩguo maũndũ mothe, gũtirĩ kĩndũ ũrabatara kũgũra supermarket kana hardware. Maũndũ macio na maũndũ macio nĩ matũtũragia na mũnene wakwa. Nĩkĩo wonaga ĩĩ mũkenjana, ũkamoya mũthuri. Ta rĩu maguta maya metagwo castor oil nĩ mega mũno ma kũhaka nyee, nĩgetha rĩrĩ mĩrimũ ĩmwe ĩkaumĩra, mũkehaka kakũhaka nyondo. Maguta maya meragwo atĩ mahakwo nyondo koreciria nĩ Vaseline, nĩ castor oil. Ũkahaka mũtumia, mũkahaka na ndina, yani mũgatouch one another in the and then after that mũgekana, mũgakoma hau mũtatũgege. Gũtirĩ kĩndũ kĩega, ti maũndũ tũnini no tũgũtũma kĩhiko kĩanyu kĩrũgame, nĩ tondũ already nĩ mwanjirie na kĩ na communication ĩrĩa twĩrirwo nĩ Anita. Koguo communication nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Macio nĩmo magũrũ marĩa matũragia kĩhiko. Number two thing, hingo ciothe mũngĩkagĩa na thĩna kũgĩa, tondũ andũ othe me hamwe no nginya mahĩtanie, kĩũria kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa mũthuri wa mũthuri mũthuri wothe ũrathikĩrĩria rĩrĩa ũrenda gũ correct mũtumia waku, gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwandĩka thĩinĩ wa meciria maku: "Ũrĩa ndĩrenda kwĩra mũtumia wakwa ĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma ecirie ndimwendete?" Tondũ mũtumia endete kwendwo. Ũkariorganize ciugo ciaku rĩngĩ, nake mũtumia akeuria atĩrĩrĩ, "Onakorwo mũthuri wakwa nĩ ahĩtĩririe ĩ, ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra ĩ na ndĩmwĩre ndirawenda rĩ, nĩ ũgũ sound kwĩ mũthuri wakwa ta nditaramũhe gĩtĩo?" Koguo Koguo ũmwe areciria ũhoro wa wendo nake ũyũ ũngĩ areciria ũhoro wa gĩtĩo. Mwamenya kwaranagĩria ũguo nĩ mũkũgeria kwaria language yanyu mũtekuganĩrĩria. Ndĩrenda kuga atĩa? Family ciothe wonaga mũthuri na mũtumia makĩanĩrĩra, we thiĩ na kũu, ĩ mwĩ hakuhĩ no ngoro cianyu ciĩ kũraihu, tondũ gũtirĩ hingo Ngũgĩ kana Esi ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwendete. Wendo ũkoragwo nĩ ngwendete tondũ nĩ ngoro kwĩ ngoro. No most of the times tuoparĩtaga marriage citũ na meciria, na nĩkĩo ũrona kwĩna kuganĩrĩria, kwĩrana maũndũ ũtegũkĩa. Please, ndamũthaitha, 2024 twagĩrĩirwo nĩ gũtua matua atĩ akorwo kwĩ mwaka mũkũ enjoy kĩhiko gĩaku nginya ciana cianyu ciĩrirĩrie gũkagĩa na kĩhiko ta gĩaku, nĩ mwaka ũyũ. Na gũtirĩ mũndũ ũhikĩtio nĩ mũthuri mũru kana mũtumia mũru. Thĩna witũ nĩ meciria maitũ na ngoro citũ. Kwa hivyo hii mwaka ya 2024 tuamue ya kwamba tutapendana, tutape wazee wetu heshima na wao wazee watupende. Tweka ũguo, Ngai nĩ egũtũrathima. Hena kaũndũ kwenda gũtũtarĩria ũtanarĩkia, tondũ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie. Andũ makĩonania kĩmwĩrĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩaranĩria. Ĩĩ, ni mũno. Ngai ona tiga kwaranĩria, nginya kũruta kĩrĩa gwĩtagwo atĩa, waigua mũrĩo hau hau, mũka communicate. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na that is, tondũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ, ũyũ nĩ mũndũ waku. Ũkamwĩra na athuri, ndĩrenda kũmwĩra ũũ, harĩa ũraigua mũtumia nĩ arenda gũkinya rĩ, tiga gũthamia hau ũrahĩtũkĩra hau, nĩho hena mberi, thiĩ na mbere. Ũru witũ mona mona tũgĩ na inyuĩ ũkamũcenjagia mũrĩo ũgathira, tondũ stimulation ya mũtumia ĩngĩtuĩka interrupted, mũtumia nĩ acoka thĩ. So mwagĩrĩirwo nĩ kwaranĩria, uma uma, ĩcoka thĩinĩ, you know all that, mũkaranĩria, agĩkũhutagia ũkamũhutia nake yani kaũndũ kau ga kwaranĩria, da you are so sweet, you are my size. Can you imagine wĩrĩte mũthuri, "You are my size"? Jehova. Nake agakwĩra, "Hĩ, gaka kawoki." Mũkaranĩria, ũkaigua biũ biũ nĩ mwendana. To studio chamu nĩ mehere haha. Mũkendana biũ na mũkaranĩria. Arabu mwarĩkia, mũthuri aita, mũthuri aita, tondũ akiraga hau ta statue ũguo auma. We nawe mũtumia, tiga kũmũikania, reke ahorere, tondũ nĩgetha thakame ĩcoke. Wona acoka, mũthuri hoera mũtumia, "Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa," ndiũ nĩ kũmũrutaga gĩkorora, "Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ mũtumia wakwa, ndarathima gĩthima gĩkĩ, ngũtũra ndĩkĩnyuaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa." Nawe ũkahoera mũthuri kĩrĩa gĩothe mũretĩkia. Hau nĩho mwagĩrĩirwo nĩ kũhoera maũndũ marĩa mũrona nĩ maritũ, mbia ciothe mũrenda, mwana mũrenda gũcenjia tondũ mwarutire mwana hau. Hau nĩho hakũhoera. Ũgacoka ũkauma, mũndũ akoya gataurũ gake, mũgakoma. Na mwakoma, tiga gũkoma mũheanĩte ndina, koma mũnyitanĩte. Mũtumia onakorwo ndegũkinyĩte, kĩũndũ kĩu nĩ gĩcokaga gĩgoka nĩ ũndũ wa kũnyitwo nĩ mũthuri, ũgakora nĩ waita rĩngĩ. Mũrĩ mwamenya ũguo? Atumia, tigai kũheanaga matina ndina, hapana. Mzee kwanza anastahili kushika mama after like 10 15 minutes, mũcoke rĩu o mũndũ akome ũrĩa agĩkomaga. No rĩu ĩ nĩ gũthuria mũndũ ndũnakinya, rĩu ũkarigwo mũndũ ũyũ rĩu nĩkĩ nĩ ang'orotire, rĩu ũkarigwo Ngai kaĩ ekwenda tu o gũita acoke akome. Na athuri, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wothe, as long as the vagina is there, no nginya aite. No atumia, ũrĩa tũmbĩtwo, ũtangĩhutia sensitive part cia atumia, nĩ tũikaraga hau na tũkaigua game ĩyo nĩ yathira, na ĩgathira ũguo na gũtirĩ ũndũ twaigua. So mũthuri no nginya aka make sure, akamenya atĩrĩrĩ, nĩ hahutagia mũtumia wakwa, ageka atĩa. Na mũtumia wothe, gũtirĩ mũtumia ũtendete romance, foreplay, nĩyo ĩyo nĩyo sex itũ. Ũgakicwo, ũkahutio nyondo. Na Bible nĩ iguĩte ũhoro wa kuonga nyondo, na inyuĩ mũrauga atĩ tũtige kuonga nyondo, atĩ nĩ mũgiro. Bible rĩu Bible rĩ na mũgiro wa ũndũire nĩkĩ tũgũ Bible ĩkiugĩte thĩinĩ wa Proverbs 5 verse 19, Bible yugĩte reke nyondo cia mũtumia waku ikũiganie. Ikũiganagia nĩ kũrora kĩndũ gĩothe ũranyua gĩgũ satisfy nĩ kĩndũ ũnyuĩte kana ũkarĩa. So as long as mũtumia ndarongithia mwana, please etera mũtumia ongithi. Arĩkia, ici nyondo nĩ ciake. One kĩrigagĩrĩria, njigua andũ ma medical makiuga atĩ mũtumia wothe ũkinyĩtie menopause ta ithuĩ, wongo nĩ mũthuri, nĩ ĩgiragia kĩrĩa cancer. Nĩkĩ athuri mũrarega kuonga atumia, mũkiugaga atĩ nĩ mũgiro? Mũgwĩtĩkĩra traditions kana mũgwĩtĩkĩra ũrĩa Bible yugĩte? Nĩkĩ kĩ igũrũ? Koguo ona thĩinĩ wa Songs of Solomon nĩ yugĩte ũhoro wa mũthuri kuonga, na mũthome, nĩ tondũ mũtithomaga Bible. Songs of Solomon, athuri, hutagia mũtu, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo sensitive ta ndina gũkũ, ndina na haha thutha. Mũtumia nĩ very sensitive. Ona ũngĩenda kũmũkĩria, tũkia mũtĩ hau wone mama agĩũkĩra. Mũhutie wega, mwarĩrie wega, mũmonje, mũkici, nginya ona nĩ egũkwĩra atĩrĩ, "Dad, kuja sasa, ingia." Rĩu athuri aitũ nĩ hau nĩ atinda hau 10 minutes, nĩ orire njĩra, nĩ athire na thĩ, nĩ ũrũgire. Na atumia na inyuĩ, nyita mũndũ waku, ũkamuonia njĩa munyu, agatonya, atige gũtinda akĩũra. Rĩmwe ona nĩ mokire haha kĩnena-inĩ nĩ agwĩkire haha tondũ ndĩrenda kũmũto nyita mũndũ ũcio waku muonie njĩra rĩmwe nĩ moraga njĩra so nĩ gũkorwo na communication communication nĩ kĩndũ kĩa bata mũno rĩa mũrekana mũgacoka mũkanyitana ta twana mũgacoka mũkahoya reke ngwĩre mwagĩa na unity bible yugĩte where there is unity god will command his blessing even life forevermore Thank you. amen niä he å ndå ngwä ka niä niä chamo rä u niä cio no ndikå mä ka rä ngä na gå tiå ndå nguga ä gå thirä ra hau nä ni ndä ramä nina å må thä ä gå thirä ra na gå tiå ndå ngä nguga å ngä kuongereka rä araiga ngai rå baru rwakwa nä rwanyirwo thubu rä tagwo rä akim nyamboke atwä rora må no keva kinyozi thank you ona mbågä thank you pastor ben wa mä thank you na arä othe maratwä rorera tugacokia ngatho this is so wonderful this is so wonderful Sophia Wanjiru thank you nä mita Cecilia ndakune mĩtambo-inĩ mũno na arĩa othe maratwĩra that was so wonderful cha mũndũ akĩheane mbeca ni tũinũke rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka no kũinũka tũkũinũka nĩgetha tũheane mweke wa kuga ũhoro Eh, rĩu rĩ Pastor Siwembo kunde gĩkombe kĩa maĩ karani karani ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno thank you so much tũgacokia ngatho cia mwanya mũno uga ũhoro uge wĩtagwo atĩa mũndũ angĩkwenda na na angĩgũkinya na njĩra ĩhana atĩa na number 2 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũka kwambĩrĩria nĩ ngenda Pastor Sumu tũthomithie hihi athuri tũbatiĩ kũhutia mũtumia atĩa Thank you. Tũbatiĩ kũ appreciate mũtumia atĩa tũbatiĩ gũikara atĩa na no nyende ona mũthenya ũmwe tũke tũrutane atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩ invent ũkenere kĩ ũtige kuma nja ya kĩhiko o kũu gwaku ũkenere Kenerere. kĩu nakĩo hau nĩho tũkambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ah, itanauga ũhoro nĩ ngwĩra tu andũ he mũndũ ũratwĩrorera ũrabanga kũhika na kũhikania mũtanaingĩra kĩhiko-inĩ ambagai mũkandĩka expectations ndũkaingĩre ũĩ mũthuri arĩ njĩkagĩra ũũ mũtumia arĩ njĩkagĩra ũũ ciaga kũhinga maũndũ makahĩtana koguo ĩyo nĩ key ĩmwe tu ngũgĩte ndingĩenda gũthiĩ itarĩirie andũ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩtũrerorwo nĩ andũ mareharĩrĩria kũbanga kũhikania na maraharĩrĩria kĩhiko kĩao. Niĩ njuge ũhoro njĩtagwo Anita G ndĩ mũtarani. Facebook nĩ Anita Ann G na YouTube nĩ Anita G official. Na o haha ndaherwo kanya tondũ nĩ njũĩ ndikona rĩngĩ reke ngeithie my parents me Kĩarũhiũ nĩ ndamũgeithia mũno na my brothers and my sisters ona my mom ũngĩ ũkire kũnjerera my mother in law e mũciĩ na arata akwa othe msalimike sana. Namba yaku ya thimũ Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 224456 0723 224456. Eci uga ũhoro Ah, thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV show ya kwĩbanga we watwara na ithuĩ we wendete show ĩno tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno niĩ ndingĩhota kũgeithia arata akwa tondũ ingĩambia kũ mention matingĩthira no ngwambĩre mafans makwa ma kũrĩa mwena wa Facebook TikTok na YouTube mũno mũno kũrĩa mwena wa TikTok na YouTube na o kũu guothe o kũrĩa guothe ũnginyagĩra ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũrĩa mwĩtĩkagĩra kwĩrorera show ĩno na ũrĩa mũkoragwo mũkĩnyendete Ngai wa mwera mũrathima mũno na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ no wende gũkorwo ũkĩnyita na namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200 0725 839 200 na namba ĩyo yakwa no ũkĩmĩhũthĩre wega nĩ twaugire twaheana namba ici ngũgi kũrĩ athuri amwe moyaga agagũtũmĩra kĩga agakũragia ĩno nĩyo saizi njega gĩakwa kĩhana ũguo namba yakwa ũmĩhũthĩre wega nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ndũrenda kĩga ndikwenda kĩga gĩa kuona tondũ gĩtingĩndeithia Ũkorwo nĩ maitho kuona na gũkĩhutia na aya Papa eci. Gĩa thimũ niĩ ndinyongaga Eh. na ndanamaka nĩ andũ arĩa makĩnyongaga na ciĩga cia gũkĩona tondũ ndingĩigua ũndũ kĩrarehe harĩ niĩ nĩ ndĩ Facebook ndĩ ta Esi wa Wiri nĩ ndĩ TikTok ndĩ ta Esi wa Wiri nĩ ndĩ YouTube na nĩ nyina nyĩmbo cia kũgoca mwathani mũno na thank you mũno nĩ mafans makwa ũrĩa mũkoretwo mũkĩamũkĩria nyĩmbo ciakwa igĩrĩ cikoretwo ndutĩte last year Ngai amũrathime mũno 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 Amen. no na rĩu ũyũ ũtarĩ ũrerora nyĩmbo ciakwa thiĩ na YouTube ndĩ ta Esi wa Wiri Ngai amũrathime mũno o nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ may God bless you na mũkorwo na mahinda mega Wow. Pastor Sue Ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thikĩrĩria aitũ niĩ ũngĩenda kũnyona nĩ 0712 265 746 ũngĩkorwo na thĩna wothe wa mũkio wĩ mũndũ mũrũme kana wĩ mũtumia na gũtiramakania age yaku twĩna mandagĩtarĩ ma gũgũthondeka na woka thibitarĩ harĩa Kasarani na wahũrĩra namba ĩyo nĩ tũkũhota kũbangana nĩgetha tũthondekana kana wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri na your issues are handled private and confidential gũtirĩ handũ ikamenyekana Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga, ũngĩenda kũnjĩta seminar, couples seminar, corporate meetings, nĩ njĩtagwo nĩ mabengi njarĩrie staffs, any couples meeting with the church. Rĩu tũkĩte mweri wa wendo, Valentine, you can contact me with that number. We are able to organize a meeting na tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithia andũ. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wothe wa mwĩrĩ, no ngũteithie kũhĩtũkĩra namba ĩyo, na no ũhũrĩre thimũ. Ũngĩkorwo ũngĩenda njũke kanitha kwanyu, ĩno nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhũrĩra. Mathĩna mothe marĩa mabatare makoragwo ma kĩhiko na ũhoro wa ciana, no tũhote kwaranĩria na tũhote gũtara ciana ciaku, kana tũhote gũtara mũtumia waku kana mũthuri waku, nĩgetha mũikare mwĩna thayũ. Nĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ arĩa makoretwo makĩni support thĩinĩ wa YouTube, Pastor Sue Munene Official. Thank you very much, nĩ mũkoretwo mũgĩfollow na ndĩrenda kũmũcokeria ngatho. Also on Facebook. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma family ti maũndũ ma kũhũra ithuĩ tũraria, tondũ tũraria ma rĩrĩa mwatũhũra nĩo mũratwĩkĩra hinya gũthiĩ na mbere, na tondũ nĩ Ngai ũhete ũtũhete mũrigo ũcio wa kwaria, rekei twarie. Arĩa marenda gũteithĩka nĩ megũteithĩka. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na tũrahope atĩ 2024 nĩ mũgũkorwo na family njega, na arĩa marenda kwanjia ihiko, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you very much. Ndacokia ngatho. Tũrĩkĩrĩrie. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe witũ, nĩ gũtũhe show njega kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩrio. Rĩtwa rĩaku, Mwathani, rĩngĩrogocwo. Thank you, Ngai, nĩ andũ arĩa othe matũthikĩrĩria na ũgĩ ũrĩa Mwathani watũhe nĩgetha tũtackle different things. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ family ciothe, Mwathani, nĩ ũgũcihonia. Family yothe mũthuri na mũtumia matararanĩria, andũ arĩa mena thĩna thĩinĩ wa sexual life, andũ arĩa mena thĩna thĩinĩ wa communication na ũhoro wa mbia, atĩ Ngai witũ nĩ ũkũmonekanĩra mwaka ũyũ. Twahoya Ngai amũtheremithie thĩinĩ wa biathara cianyu na mawĩra mothe marĩa mũrutaga. Ngai aromũgitĩra na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Nĩ twahoera ciana citũ iria irathire thukuru na iria macokete thukuru na arĩa matacokete, atĩ Ngai witũ nĩ ũkũmagitĩra kumana na mĩtugo yothe ya ũngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana citũ nĩ twacikunĩkĩra na thakame ya Jesu Kristo, tukiuga atĩ maũndũ marĩa twanamaruta nĩmo megũtũra namo, na ũrutani wothe ũtatwaranĩte na kiugo gĩaku, Ngai, ciana citũ nĩ ikohotaga kwĩũga. Nĩ wega, Ngai, nĩ ũndũ wa mũciari wothe ũratũthikĩrĩria, mwaka ũyũ nĩ twarũgamia ikuũ, ikuũ ciothe ibangĩtwo aciari na ciana na athuri na atumia makue. Nĩ twarũgamia gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O toguo ũratũhotithirie kuona 2024, twahoya Ngai witũ ũtuonithie 2025. Nĩ wega, Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũkiumagara nĩgetha, Mwathani, arĩa marathiĩ kũruta wĩra marute wĩra, arĩa marathiĩ gũkoma makome, Mwathani, twahoya wega waku na ũtugi waku ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you so much. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa kwĩrutĩra. Me, I know is a great sacrifice gũka haha nĩgetha tũtare andũ aya, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. Amen. Thank you. Nĩ ngwenda kwĩ mweke ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo twanaga hamwe na ithuĩ. Cibũ Kamau wa Mamui kũrĩa mwena wa Escarpment, thank you so much nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ na arĩa othe. Mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa Tuesday tũkĩhikia tũkĩhurukia Liz Wanyoike. Mũthenya wa gatatũ gatũra kũrĩa gwĩtagwo Matara nĩguo tũgathiĩ kũhurukia baba wa tata wa mũrĩo. Mũthenya wa Thursday nĩ kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Matathia tũkĩhurukia mũndũ wĩtagwo Stephen Nguo. Kũu guothe nĩ wiki ya mathiko maingĩ mũno, na nĩ tũkũhoya roho wa gĩkuũ ũtuĩke wa gũthira nĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩũmĩrĩria andũ. Niĩ ndindaga YouTube kuma Monday nginya Sunday, nginya Saturday. Ũngĩthiĩ kũu YouTube Rengo wa Karanja MC, kũu nĩ ũkũngora kũu ũguo. Kũu nĩkuo tũtindaga na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ngenaga mũno tondũ wanyu. Ngacokeria producer wa program ĩno ngatho na andũ othe tũkorwo tũkĩruta wĩra nao nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ ĩno nĩ ya gũkinya na njĩra njega. Ngwenda gũkwendithĩria ũtukũ mwega na wiki njega yũrwo nĩ ndathimi cia Mwathani. No itanarĩkĩrĩria chamu, nĩ ingĩariganĩrwo atĩ ngĩrĩkĩrĩria kwĩna mũndũ ngwĩre nĩ ngũhe ciringi 300,000, no tũramũhũrĩra na tũtiramũnyita, na ndĩmwĩre congratulations. Do you have the name, Chamo? Tũkũhea mũndũ woire thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa M-Pesa, athi gwa paybill. Mũhotani witũ etagwo Paul Karuma, namba yake nĩ 0717 ĩkarigania ĩkarĩkia na 542. Tafadhali, nĩ njũĩ wakĩhingũra thimũ yaku, nĩ tũgũkwarĩria nĩgetha mbeca ciaku ituĩke cia gũkinyĩra, na mĩtaratara yothe nĩ ĩkũigĩrĩrwo nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Ũtamerithĩtie ndatigakũhanda. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwana hamwe na ithuĩ. Tũguo ndakwĩra wĩtĩkĩre gũthiĩ harĩa YouTube gwa Karanja MC, subscribe. Ũrerora gwa Kameme, Kameme TV, subscribe na tũgacokia ngatho. Ũgĩe na ũtukũ mwega na ũgĩe na wiki njega. Nĩ rathim cia Mwathani. Thank you so much. Asante. Thank you, thank you, thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.